Nginya ũmũthĩ ũguo na ũnjigue haha. Ĩĩ. Na ndĩ thĩinĩ wa roho. Ha? Gũtirĩ mũndũ ũkaruta Ruto gĩtĩ-inĩ na kura. Ĩĩ. Ĩĩ. Hakuna. Mark my word. Ĩĩ. Ona ũthamaki wa Kenya gũtirĩ mũndũ ũkamũruta hau na kura. Nĩguo. No Ngai amũrutire. Niĩ ndĩ na meri. Ĩĩ. Ĩĩ, kana ndĩ na ndege. Nĩ ndĩ ndege. Na twakinya matu-inĩ andũ nĩ makamaka mũno. Nĩ ndĩ ndege. No Ngai nĩ amĩrekeirie ndege yakwa. No nĩgetha yũke ĩnginyĩre rĩ, nwanyita ũgakorwo atĩrĩ haha rĩera-inĩ rĩ hena kũng'ang'ana nginya andũ aingĩ mũno manyuaga njohi, ũkoraga andũ acio mũno nginya nĩ mathiomaga. Simon, niĩ ndathiomaga ndĩ mũrĩu. Ĩĩ, nginya andũ nginya nĩ manjingataga kĩrabu, makanjĩraga uma gũkũ, we ndũrĩ wa mwena witũ. No nĩ ndĩ ndahoya Ngai akaharũkia 500 merũ matarĩ mahutio nĩ mũndũ ũngĩ itoĩ kũrĩa ndutĩire. 500. Na my mom nĩ anjĩraga he hĩndĩ aigĩikara Soweto ahoire mwana wake aninĩte thikũ 3. No ko hena grace, Ngai akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩ andũ arĩa matarĩ ciana. Angĩkorwo ndũrĩ mwana na ti kũruta warutire nda, ũka tũgaconorithia Ngai. Ĩĩ nĩguo. Ĩ, ũka. Angĩkorwo nĩ wagĩte mwana na wĩna ma tinda warutire, thiĩ ũgoka thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ kĩu, crusade ĩno, na wĩtĩkĩrie Ngai atĩ kumanagia na hau nĩ kũrĩ maũndũ maku megũcenjia. Mwĩroreri wakwa o kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ ndakũnyita ũgeni na ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa ngetwo Simon K. Thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwaranaga na niĩ na ũgĩ subscribe. Mbere nene ndĩna maũndũ merĩ ngũkũgwetera. Ũhoro wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ mburoti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna mũgũnda ndĩratindire ngĩkũringĩrĩria na haha Katutu, na rĩu mũgũnda ũcio nĩ ũrathirire. Mburoti icio ma cirarĩ handũ hega ma, na arĩ korwo nĩ ũroĩ wĩigĩrĩre kamwe. No rĩu rĩ, opportunity icio citithirĩte, cirĩ o kuo na no cigũka ingĩ. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩa ndĩrenda gũkwenderia rĩ, ndĩna mĩgũnda ndĩrakwenderia. Ndinauga mburoti, ndauga mũgũnda. Mũgũnda wĩna haha on your way to Loitoktok kuma Emali, tuge nĩ ũkũingĩra kĩndũ ndagĩka 30 bara ĩyo ya Loitoktok, eh? Na nĩ mĩgũnda, nĩ mũgũnda wĩho we ti mũnene, no nĩ ndĩragũtinĩria in terms of acres. Na ĩka ĩmwe wagũra cash nĩ ciringi 400,000. Ũguo no ũgũre ĩka 2, 3, 4, 5, 10. Rĩu wakĩenda ĩka ĩmwe nĩ ciringi 400,000. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ ĩka ĩmwe ĩkoragwo na mburoti 8 ici ũiguaga tũkĩendia cia kĩrĩa cia 50 by 100. Ta rĩu icio ndĩrendagia 180, ĩka ĩmwe ĩgũkũrutĩra mburoti ta icio 8. Ũguo no ũgũre ĩka ĩmwe, hihi in future ũngĩkenda gũtinangia mũgũnda ũcio wendie mburoti rĩ, kana ũgakĩgayanĩria ciana ciaku rĩ, na githĩ ti ũndũ mwega? Na ũngĩkĩenda nuthu, nuthu ĩkoragwo na mburoti 4. Ndiũĩ kana nĩwanyita, cia 50 by 100. Nuthu ngũkwenderia ciringi 250,000, 250 half an acre. Na ĩka ĩmwe ndakwĩra nĩ ngiri magana maigana? 400. Na ũngĩkenda kũrĩha na thirĩ, okorwo nĩ ĩka ĩmwe ũkũigĩrĩra deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. No rĩu warĩha na thirĩ ĩka ĩmwe ĩgũka 450, nayo okorwo nĩ nuthu ĩgũka ngiri magana maigana matatũ. Hũrai namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 kana 0724 333313. Mũgũnda ũcio wĩ in Kajiado County, thĩinĩ wa Kajiado. Na o kũu Kajiado twĩna mburoti kũndũ ta Isinya, mburoti cia 50 by 100 ciringi 450,000. Kũndũ ũngĩaka na wĩikare, kwanza nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno. Estate ĩyo ya Isinya mũiguaga ngĩendia mburoti 450,000. Ndĩna ma atĩ tũkĩnina, ĩyo nĩ estate ĩgakorwo ĩ nene mũno ĩyo, kũringana na nyũmba iria nyonaga cigĩakwo kũu, na nĩ njũĩ ũngĩkĩenda gũthiĩ no ũthiĩ na wone, tondũ wĩna right ya gũthiĩ kuona site, site for site visit, ũthiĩ wone ũrĩa kũhana. Icio nĩ cia 450 cash, 500 installment, deposit 100, then ũkarĩha na mĩeri 6. Kũndũ gũgwĩtwo Joska nĩ ndigĩtie mburoti ta 2 cia ciringi 600,000. Joska handũ twĩtaga Ndobo-inĩ, na nĩ ngwĩraga harĩa mburoti icio citũ cirĩ, he barabara yumaga Joska na gũtuĩkaga nĩ ĩgekĩrwo rami yumĩre Mombasa Road, na nĩ bara njega mũno, nĩ nyenje wega no rami ĩtekĩrĩtwo. Na mburoti icio citũ ci hakuhĩ na bara ĩyo o hau Ndobo-inĩ, ciringi 600,000 cash, installment 650. Na tũgũthiĩ na mbere gũkĩ launch mburoti ingĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba icio ndakũhe cia thimũ 0715 99 9909 kana 0724 33 3313. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ angĩkorwo we wĩ hau, wĩ mũciari, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mũthuri, Na no ũkorwo ũkĩenda gũthoma kothi. Skymo Creative Training Institute nĩ thukuru wĩ accredited na TVET, na ndĩna kothi bado ndĩraringĩrĩria andũ mũno meke ũhoro wĩgiĩ electrical installation, solar installation, CCTV installation and plumbing, tondũ twĩnacio gũkũ. Na wa mbere nĩ ndĩramenya ndĩna trainers, very professional trainers, accredited, na nĩ ngwenda hihi arĩa makĩroraga Facebook na nĩ postaga video rĩngĩ cia progress cia ciana ũrĩa cireka na ũrĩa cirathiĩ na mbere. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mwana hau na nĩ akoragwo ena passion ya gwĩka maũndũ macio ma engineering, mũrehe gũkũ gwitũ athome kothi icio. Icio nĩ kothi iria ũtangĩaga wĩra, definitely hizo huwezi kosa kazi. Akorwo nĩ kothi ici cia digital na maũndũ maya ma media, mũndũ ũrenda gwĩka kĩndũ ta film production, videography, photography, content creation, maũndũ macio ma graphic design, animation, maũndũ macio mothe twĩ namo gũkũ, na nĩ maũndũ very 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 thaa ici nĩ maũndũ mena demand mũno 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 makĩria. Okorwo nĩ mwena wa IT, twĩna IT, twĩna cyber securities, ethical hacking, web design and development, maũndũ macio mothe twĩna mo gũkũ. Twĩna kothi nyingĩ mũno mũno mũno, kothi cia biacara, kothi cia hospitalities, kothi icio cia ICT, kothi icio cia media, kothi icio cia engineering. Ũguo o ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda, no namba ũngĩtũhũrĩra na nĩ 0113 50 40 43, kana ũkĩhũre nayo ya 0724 333313, ũkorwo ũgĩtũkinyĩra. So mwĩ karibu sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩu twĩ haha thĩinĩ wa studio ici citũ, nĩ ndacererwo nĩ Pastor Sam Mwaura all the way from CCI Umoja 3, na ngagĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Njĩtĩkĩre tũgeithie na tũcoke tũthiĩ na mbere, tondũ nĩ ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ, program ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ programu ĩgũgũteithia na nĩ ya kĩrathimo. Pastor Sam, karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Ndakena nĩ gũka rita rĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. Wiki yaku ihana atĩa? Wiki yakwa ĩrarĩ njega. Ĩĩ, no gũkorwo rĩngĩ mũndũ agũkorwo e busy mũno, ũkaigua ũnogereire. No ũngĩkĩigua maũndũ ta macio na ithe ndũrakĩmenya no kwega. Nĩ kwega. Tondũ angĩkorwo ndĩrakwĩra ndĩratindire nyũmba ndinauma rĩ, ndũngĩigua wega. Nĩguo. Ona gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũguo. Kwĩ andũ nao me busy thaa ici maretha itanda Kenyatta. Oye, nĩ ciagire. Nĩ ciagire. Na kwĩ mũndũ ũraire kuo. Ĩĩ nĩ ma. Ona ndarĩ arona gĩtanda. Kwĩ mũndũ rĩngĩ ũraire Kiambu. Kwĩ mũndũ ũraire Thĩka. Rĩu ona gũkorwo wĩ busy atĩ na maũndũ maku. Ũndũ ũcio toro ũguo. Nĩ ma, nĩ Nĩ ma. ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Very true. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo wĩna thayũ. Ĩĩ nĩguo. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Very true. Tondũ andũ tũtimenyaga thayũ tũkorwo naguo kũrĩa umaga. No thayũ wothe wonekaga nĩ tondũ wa kanitha na andũ arĩa mahoyaga. Ũmũthĩ kwĩ andũ me Heaven's Gate Ĩĩ nĩguo. makĩhoera thayũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ũmũthĩ kwĩ andũ me Katoroni, kũrĩa guothe nyũmba iria ciothe cia mahoya. Nĩ kũrĩ andũ me kũu marahoera thayũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakorwo na thayũ, reke tũmenye thayũ ũcio ndwonekete oro ũguo. Ĩĩ nĩguo. Thayũ ũcio wonekete nĩ kũrĩ andũ maturĩtie maru Makahoya. Makahoya. Ĩĩ nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa twakorwo na ũndũ wothe mwega, nĩ kũrĩ na mahoya mahoetwo, tondũ nĩ njugaga Caitani hĩndĩ ciothe akoragwo wĩra-inĩ. Ĩĩ nĩguo. Na wĩra wake nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũrĩa ũgũbangĩtwo nĩ Ngai, ũndũ ũcio ndũnagĩrĩra. Ĩĩ nĩguo. Wendi wa Ngai nĩ tũgĩe na thayũ, wendi wa Ngai nĩ tũgĩe na muoyo, na tũgĩe muoyo kũna. Ĩĩ nĩguo. Niĩ na niĩ ndĩ mwega. Nĩguo nĩguo. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, na ndihonokete tondũ andũ nĩ mahonokaga. Honokete nĩ tondũ wa gũthurwo Ĩĩ nĩguo. na ngatuo mwana thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na akanjĩtĩkĩria kana akahe ũtugi, akandua Ĩĩ nĩguo. mũhunjia. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 3:15, Ĩĩ nĩguo. yugĩte na nĩ ngamũcagũrĩra pastors, andũ mena roho wa gũtaũkwo na andũ mena ũmenyi wa maũndũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo gũkorwo ndĩ pastor ti niĩ gwĩcagũra, Ĩĩ nĩguo. nĩ gũcagũrwo nĩ Ngai Ĩĩ nĩguo. na akahe ũgĩ wa gũkũrana maũndũ. Nĩguo. Barikiwa sana. Amen. Amen. Thank you mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho. Na tondũ toguo uga gũkorwo wĩ pastor ti gwĩcagũra, nĩ gũcagũrwo. Nĩ ũhoro wa ma. Na ũndũ ũrĩa njugaga mwega mũno nĩ atĩ Ngai nĩ atũtongoragia maũndũ-inĩ mothe. Na hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra Ngai agũtongorie, agũtwaraga na direction ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo hau rĩ, ndũngĩkorwo nĩwe wĩigĩte. Aca. Na angĩkorwo nĩwe wĩigĩte, nĩ ũngĩcemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno ma ma ihuhũkanio na ma gũkũhũra na maki no tondũ Ngai nĩwe ũtũigĩte harĩa tũrĩ, nĩ atũmenyagĩrĩra. Ũguo rĩrĩa ũraria mĩario ũkauga we wĩ pastor, nĩ Ngai ũkũigĩte hau. Na ngacagũrwo. Na ũgacagũrwo. Tiga ũguo, nĩ ũtugi. Nĩguo. Ũngwĩrĩire nĩ grace. Very true. Nĩ tũgũkĩaria maũndũ macio, ndikwenda twambe tũkinye hau rĩ. Saimo, ndikwenda tũingĩre mũno, no pastor nĩ gũcagũrwo macagũragwo nĩ Ngai. Ĩ nĩguo. Ti gũkĩra rũcinĩ. Ti gũkĩra rũcinĩ ũkaiga ndĩ mũhunjia. Thima nĩ gũkĩrĩ andũ nona ũngĩona noti ya ngiri fake, menya nĩ kũrĩ original. Ĩ nĩguo. Rĩu gũtikĩagaga andũ ta acio Ĩ nĩ ma. thĩinĩ wa thamaki-inĩ ũyũ na matikwaga. Ĩ nĩguo. Jesu araiga ngano na thawani nĩ irekwo ikũranĩre, we mwenyewe nĩ agoka gũcimunya. Ĩ nĩguo. Ũndũ wake nĩ kũmenya matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Ĩ nĩguo. No nginya ũkona na nĩ njugaga haha na ndigwĩka atĩ no nginya ũkona mũhunjia waku. Ĩ nĩguo. Tondũ angĩkorwo Ngai nĩ ũheanaga ahunjia, aiga nĩwe ũcagũrĩte na ngwĩciria mbere ya tũthomete andũ matikone, thomera hau na ũthomera gĩthũngũ. Kũngĩhotekeka Jeremia 3:15, ona mbere ya tũingĩrĩte topic-inĩ itũ, nĩgetha ndarĩrie hau. Saimo, ona we ndũngĩhota gwĩcagũrĩra pastor. Pastor ũcio wĩnake nĩ gũcagũrwo wacagũrwo nĩ Ngai. Pastor wa ciana ciaku ũcagũragĩrwo nĩ Ngai. Ĩ nĩguo. Ti mũndũ. Jeremia 3:15 na njagũre ũthomera gĩthũngũ. Thome King James. Ĩ. Jeremiah 3. Kwambĩrĩria 15. Ĩrauga atĩrĩrĩ, "And I will give you shepherds according to my heart, who will feed you with knowledge and understanding." Koguo nĩ ũcagũranagĩra andũ. Nĩ Ngai. Kwanja ingĩ fashion ingĩ ĩraiga nĩ ngakũhe pastor thima. Pastor no mũrĩithi. No ingĩ ira fashion ingĩ iraiga na nĩ ngakũhe pastor. Nĩguo. Koguo nũ ũheanaga mũhunjia? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Koguo rĩrĩa twarahũka ahunjia rĩrĩa twahũra ahunjia rĩ, tũrwaga na kĩ? Na Ngai. Kĩrĩa Ngai aheanĩte. Ĩ nĩguo. Ah, rĩu ũka rĩu tabarĩra-inĩ itũ. Ĩ nĩguo. Mbere nyingĩte tabarĩra-inĩ itũ, nĩ ndagwĩtĩra gĩthomo kĩnene mũno. Ĩ nĩguo. We mwĩroreri witũ, onawe Simon K. Ĩ nĩguo nĩguo. Kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa gatano wa kiumia gĩkĩ tũrorete. Ĩ nĩguo. Nĩ mweri 14, mweri 15, Nĩguo. na mweri 16. Gĩthomo gitũ gĩgakorwo harĩa ũguo hakuhĩ na kanitha witũ wa CCI Umoja 3, harĩa stage ĩtagwo Mũng'etho. Ĩ nĩguo. Hau nĩho tũgakorwo na gĩthomo gĩkĩ gĩũkĩte hau nĩ tondũ wa kũhunjĩria mĩoyo, nĩgetha ĩrehe mĩoyo yũke kwa Ngai. Ĩ nĩguo. Tondũ okorwo he kĩndũ caitani akoretwo agĩka nĩ kũhunjũria, na wĩra wake rĩ kũhunjũria kiugo kĩa Ngai Nĩguo. na gũtigĩrĩra atĩ nĩ arehe andũ thĩinĩ wa thamaki wake. Ĩ nĩguo. Nĩkĩrona na gũkũ bara kũigĩtwo irabu, kũigĩtwo nyũmba cia waganu. Ĩ O wathiĩ na mbere ũgakora nĩ lodging, ũgakora maũndũ marĩa mothe maganu mũno nĩmo caitani nake tondũ nĩarageria kũhatĩrĩria Ĩ nĩguo. andũ amarehe thĩinĩ wa ũthamaki wake. Na ithuĩ nĩkĩo Ngai atwĩrĩte tũ thondeke gĩthomo kĩu nĩgetha tũhote kũrehe mĩoyo thĩinĩ wa ũthamaki wake. Ĩ nĩguo. Na Ngai aranjĩra nĩ gũkũhonoka andũ 450. Hi ĩ. Ĩ. Na niĩ matirahonoka nĩgetha moke kanitha. Ĩ No. nĩguo. Ndiũkĩte kũihũria kanitha. Ĩ nĩguo. Niĩ njũkĩte kũihũria thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Koguo tũgũkorwo kanitha-inĩ thikũ icio kuma rũciũ Monday, tũgũkorwo kanitha-inĩ tondũ tũkĩhoera crusade itũ nĩ tondũ wa mĩoyo Ngai ararehe. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai aria ciugo nĩ ahingagia. Mũthenya wa ira nĩ ndonire athuri arĩa makĩhonoka marereho na tũtarĩ twauma nja. Athuri acio maroka na angĩ kwanja maroka kanitha-inĩ mateng'erete Ĩ, nĩ nĩguo. ũrĩa mahatĩrĩirio na kũu nja. Ngona ũcio nĩguo Ngai aranjĩrire nĩ egwĩka na nĩ egwĩka. Ĩ, Rĩu nĩguo. ndĩreraga andũ tũtigĩtie andũ 438, na nĩ ndetĩkia Ngai kiumia gĩkĩ gĩa kuma Monday Nĩguo. andũ acio nĩ mekũhonoka. Ĩ nĩguo nĩguo. Na koguo nĩ ndagwĩtĩra gĩthomo kĩu gĩgakorwo kĩnene mũno kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ area ĩyo, na nĩ tũkũhĩtũkĩra kũrĩa ndahonokeire, tũhĩtũkĩre harĩa Kariobangi, na tondũ tũrathiĩ na rori, koguo tũrĩthiaga tũkarũgamia rori, tũkahunjia, tũgacoka tũka andũ arĩa mekwenda gwĩtĩkĩra Jesu moke hau na tũkamahoera ũhonokio. Ĩ, nĩguo. Koguo nĩ tũkũhĩtũkĩra kũu Kariobangi, nĩ tũkũhĩtũkĩra kũndũ gwĩtagwo Saika, tũhĩtũkĩre kũndũ gwĩtagwo Kayole Junction, tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Umoja 1 na Umoja 2, tũkĩhunjagia ũhoro wa Jesu. Amen. Koguo nĩ ndagũkaribisha Ĩ nĩguo. thĩinĩ wa gĩthomo kĩu gĩa thikũ 3 kĩna door to door. Koguo watona kũu gwaku Muthenya wa Friday ndukanorie rĩngĩ ona tũhĩtũkĩre hau hawa maina. Ĩĩ, no tũhĩtũkĩre hau hawa maina na tũhunjie kiugo kĩa Ngai na tũmĩrĩrie andũ na tũhoere andũ arĩa marwarĩte, na nĩ tũĩ Mwathani ekũmahonia. No kwa hena grace, Ngai akoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ nĩ andũ arĩa matarĩ ciana. Angĩkorwo ndũrĩ mwana na ti kũruta warutire nda, ũka tũgaconorithia Ngai. Ĩĩ, ũka. Angĩkorwo nĩ wagĩte mwana na wĩna ma tinda warutire, thiĩ ũgoka thĩinĩ wa gĩthomo-inĩ kĩu, crusade ĩno, na wĩtĩkĩrie Ngai atĩ kumanagia na hau nĩ kũrĩ maũndũ maku megũcenjia. Ndĩraria ũguo tondũ kwĩna andũ ũmũthĩ maratwĩrorera haha na Mwathani nĩ akoretwo amaringĩire ciama cia kũgĩa na ciana, na nĩ ngwĩtĩkia atĩ Ngai no nginya kũheana. Angĩkorwo wĩ mũrwaru, ũka crusade-inĩ ĩyo. Angĩkorwo wĩ muohe nĩ maũndũ ma nduma, ũka crusade ĩyo. Angĩkorwo wĩ muohe nĩ joy, wĩ muohe nĩ tharia, wĩ muohe nĩ bangi, maũndũ macio ma thĩ, ũka crusade ĩyo, na nĩ ngwĩtĩkia atĩ Ngai gaka nĩko kahinda karĩa aharĩrĩirie nĩ tondũ ga kuohora mũtũrĩre waku. Koguo nĩ ndagwĩtĩra gĩthomo kĩu o kũrĩa guothe mũrĩ, na mũke na famĩlĩ, ũka na mũndũ ũcio mũrwaru, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai Amen. nĩ ekũmũhonia. Ĩĩ. Thank you so much, thank you so much. Ona Jesu nĩ atigire, etigire arutwo magariai ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe na mũhunjĩrie na andũ mwambĩrĩrie Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwanyu. Already ithuĩ nĩ twambĩrĩirio Jerusalemu thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Rĩu nĩgetha tume na kũu nja. Very Na true. angĩkorwo he kĩndũ gĩkenagia Jesu, anyway, gospel nĩ kũhunjia na kũu nja. Ĩĩ, nĩ kũhunjia nja, tondũ andũ aingĩ mena kũu nja, ona andũ aingĩ ti arĩa me thĩinĩ wa kanitha. Toguo nĩ kũhunjia na kũu nja. Nĩguo. Niĩ njugaga tiga isipokuwa nĩ kũrĩa injiri nĩ costly mũno. Ĩĩ, ingĩonaga atĩ ũguo atĩ mbeca cia kũhota gwĩka atĩ niĩ no hote cia kũhota kũfund injiri, niĩ wĩra wakwa no ndũre thiaga na kũu nja kũhunjia. Na gũkũ nja, Saimo, andũ nĩ ohe, na gũkũ nja andũ nĩ mareita, na gũkũ nja andũ nĩ mareyũraga, na gũkũ nja andũ matirĩ na thayũ. Na tũngĩhota kuma na kũu nja, Saimo, nĩ tũkũhota gwĩka ũrĩa Ngai endete. Na gwĩka ũrĩa Ngai endete nĩ kũrehe mĩoyo thĩinĩ wa ũthamaki wake. Na ũguo ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie mũno, na ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa nyendete mũno, na nĩkĩo ndaiga ngũthiĩ karĩa ndahonokeire hau kĩrabu, nja wa kĩrabu, thiĩ rĩu hau hunjie kiugo kĩa Ngai. Na tondũ andũ ĩrio nĩ manjũĩ mũno, nĩ mekuona Ngai ũcenjagia mũndũ, na nĩ mekwĩrĩria Ngai wakwa, na nĩgetha moke thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩkũ, kĩu nĩkĩo kĩrangenia. Ti moke maihũrie kanitha, aca, nĩ moke thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩũndũ kĩrĩa Ngai enjeteire. Ĩno kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũndũ ũrĩa ũhunjagĩria mũndũ akahonoka kana agetiga mehia make, mũndũ ũcio, kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũndũ ũcio atuagwo mũndũ mũgĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twahunjĩria mũndũ ahonoka, Ngai anduaga mũndũ mũgĩ, tondũ nĩ ndamenya wĩra wakwa nĩguo ũcio. Nĩguo. Thank you mũno, Pastor Sam. Na Ngai arokũhe kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania thĩinĩ wa gũtwarithia ministry yake na mbere, na agĩkũhe supporters, because you need them. Ũndũ ũcio ndũngĩhota gwĩka wĩ ika. Ta rĩu ũguo ũrauga ũhoro wa kũhũthĩra rori, okorwo nĩ ĩrĩa nene ĩyo nĩ njũĩ ndĩkombora guothe wa 100,000. Rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno marabatarania. By the way, gũtwara kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, it is very expensive. Mũno. Ĩĩ, na rĩu nĩ kũrĩ andũ maiguaga rĩngĩ mũhunjia rĩngĩ no arũgame akiuga andũ ni support hii ndĩ na crusade, wone tarĩ kũhĩtia arahĩtia. But nĩ tũgũgĩthiĩ na arĩa metĩkĩrĩte gũthiĩ na mbere na rũgendo rũu. Na andũ arĩa he mũini wĩtagwo DK Karanja wanjĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndainire rwĩmbo na rĩu nĩ ndaugaga rwĩmbo rũrũ nĩ rũkũmenyeka mũno, akĩnjĩra, "Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Simon, andũ arĩa Ngai augĩte rwĩmbo rũu rũgũkinyĩra nĩo rũgakinyĩra." Angĩkorwo Ngai araugire ũthiĩ studio nĩ ũndũ wa andũ atano, ona wĩke atĩa ũguo. Na injiri ĩyo mwĩnayo mũthenya wa nĩ kuma Friday, Saturday, tiguo? Kuma Thursday. Friday, Saturday, Sunday. Sunday. Andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie magathikĩrĩria kiugo kĩu na mahonoke rĩ, Ngai aromarehe. Amen. Amen. Already Ngai nĩ amarehete. Ithuĩ ndiakwĩra, nĩ kũrokia athuri Erĩ already nĩ ahonoku. Arebi gũka kũhonoka na maretĩkĩra Jesu. Nĩguo. Rĩu nĩ ndĩretĩkia ndĩrenda 438. 438. Na nĩ ngoka haha. Nĩguo. Na tondũ nĩ tũgakorwo hamwe nawe, nĩ ngwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ agwĩka ũguo. Amen. Tondũ nĩwe warĩtie. Nĩguo. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ to kũhonoka ũguo, nginya kũhonokia mĩoyo yao. Amen. Tondũ rĩngĩ caitani amabangĩire gũkua. Niĩ angĩkorwo Ngai nĩ ahonokirie akĩnduta njohi-inĩ, akĩnduta maũndũ-inĩ ma thĩ, Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda gũthiĩ gũtwarĩra andũ. Nĩguo. Ngai ũcio andutire gĩkuũ-inĩ. Ũcio nĩwe ndĩrenda gũthiĩ gũtwarĩra andũ. Na nĩ ngũgĩcokeria andũ arĩa matũcapotaga. Nĩguo. Ũguo iga ndũngĩhota kũhunjia wĩ wika, kwĩ andũ makoretwo matũcapotete na thĩinĩ wa injiri ĩyo. Ngai amarathime. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Mathayo 10, o hau 42, hĩndĩ ĩrĩa ũkamũkĩra mũnabii, tondũ nĩ mũnabii, Nĩguo. Ũgayanaga reward kana kĩu akuĩte. Nĩguo. Koguo ũngĩamũkĩra ndungata ya Ngai tondũ nĩ ndungata ya Ngai, grace ĩyo mũkuĩte, ĩyo nĩyo wamũkagĩra. Amen. Rĩu koguo ona inyuĩ mũkoretwo mũrũgamĩte hamwe na ithuĩ, ti niĩ ndĩrahunjia, Nĩguo. nĩ inyuĩ mũrahunjia. Nĩguo. Koguo kĩrĩa ngwamũkĩra, ona inyuĩ mũkĩamũkĩre Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndikwaria mũno ũhoro wa kĩrĩa, no ngĩrora one nginya ministry ya Jesu nĩ kwĩna andũ atatũ macapotaga mũno atumia. Wa mbere etagwo Martha Magdalene. Martha Magdalene. Nĩguo. Ũcio ũngĩ etagwo Susana. Very Na true. ũcio ũngĩ etagwo Anna. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte andũ acio matungatagĩra Ngai we mwenyewe Nĩguo. na indo ciao o enyewe. Very true. Na ũmũthĩ ũguo nĩ tũmathomaga thĩinĩ wa Bibilia, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ support wĩra wa Ngai wĩ ũriganĩre. Ũmũthĩ tũmathomaga, ũndũ wothe wĩkaga nĩ tondũ wa Ngai Nĩguo. nĩ wandĩkagwo. Nĩguo. Koguo ũndũ wothe wĩkaga nĩ tondũ, angĩkorwo nĩ gwĩka ũru, no ũru ũcio ũtũraga ũririkanagwo. Ona weka wega nĩ tondũ wa Ngai, Nĩguo. ũndũ ũcio no ũririkanagwo. Ngai amũrathime. Na ũndũ ũcio nĩ wandĩkagwo. Nĩguo. Ũmũthĩ ngathoma Hana. Ta imagine, kwĩna atumia aingĩ mũno, no aya matuĩkire atumia matarĩ a kawaida. Tũthomaga ũhoro wa Hana. Nĩguo. Ana, ndaiga. Nĩguo, Ana. Anna, Anna. Ti Hana. Anna. Ana. Nĩguo. Na mũtumia ũngĩ wetagwo Susana, na ũngĩ wetagwo Martha Magdalene. Mariamu Mũmagidali. Mariamu Magdali. We mwenyewe arutaga indo ciao, atumia aya magasupport gospel Nĩguo. na magasupport ministry, nĩ tondũ nĩ moĩ bata wa Nĩ andũ ministry. arĩa mekire, no ndigũkĩenda to divert from our topic today, ngwendaga ku put a point kuga andũ arĩa ũkoraga rĩngĩ nĩ merutĩire mũno, nginya ta rĩu mũirĩtu ũyũ wakora Jesu amũthambia na njuĩrĩ rĩ, na ahũthĩra maguta ma goro rĩ, andũ arĩa merutĩire mawĩra-inĩ macio rĩ, nĩ marecognizĩtwo mũno nĩ Bible. Ĩni. Ndakwa gũtirĩ tũngĩka thĩinĩ wa ministry ĩno ĩriganĩre. Nĩ ma. Tareke ngwĩre, mbere ya tũingĩte topic-inĩ itũ, cũcũ witũ nĩ atũraga kanitha. Cũcũ witũ nĩwe wakĩte kanitha wa wĩtagwo wa Matira-inĩ. Andũ arĩa moĩ, ona nĩ kũrĩ mbica yake na guka, tondũ nĩo marĩ wanzirisi a kanitha ĩyo. Koguo ũmũthĩ ũguo rĩ, niĩ njugaga ndĩ mbeũ yahandirwo thĩinĩ wa kanitha. Ndĩ mahoya, ndĩ macokio ma mahoya mahandirwo thĩinĩ wa Thĩinĩ wa kanitha. Kanitha. Koguo hĩndĩ ciothe niĩ Caimo, ona ingĩorire thiĩ macohi-inĩ, thiĩ ũmaraĩ-inĩ, thiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe, niĩ already ndarĩ mũhande thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩ ta kuga atĩrĩ, nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩa njaragĩrĩria, niĩ handĩtwo na mahoya, na nĩkĩo Mwathani ndangĩetĩkĩrire ngue itarutĩte ministry, nĩgetha arĩhe cũcũ kĩrĩa gĩothe na guka kĩrĩa gĩothe mahandire thĩinĩ wa wĩra wake. Koguo niĩ nĩ niĩ matunda ma mahoya marĩa cũcũ ahoire. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩkĩo handaga kwa Ngai kĩngĩtũma Ngai aririkane. Ũmũthĩ nĩkĩ wĩkĩte kwa Ngai? Nĩkĩ ũhandĩte? Rĩngĩ ũhandĩte irumi, irumi icio no ikamera gwaku. Rĩngĩ ũhandĩte mbara thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, mbara ĩyo no ĩkahanda, no ĩkamera gwaku. Either we wĩ muoyo kana ũkuĩte, tondũ kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga nĩ akĩgethaga. Saimo, ndikwenda twarie topic ĩyo mũno kana tũingĩrĩre hau mũno, no maita maingĩ, Saimo, nĩ tũriganagĩrwo indo ciothe twĩ nacio. Gũtirĩ kĩndũ, Saimo, ũngĩhe gĩtaumĩte kwĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũtonga, no matirĩ na grace ĩyo ya gũtonga. Ona aingĩ ũmũthĩ mahoyaga, no grace ĩyo ya gũtonga rĩ, ndĩrĩ ya magwĩra. No maita maingĩ rĩrĩa grace ĩyo ya kũgĩa na indo yatũgwĩra, maita maingĩ tuonaga nĩ ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte gũtirĩ we, anga, nĩwe ũtũmaga gũtongwo, nĩwe ũtũmaga gũthĩnwo. Akaiga atĩrĩ, guoko-inĩ gwake rĩ, nĩ kũrĩ na ũtonga na gĩtĩo. Koguo ũtonga wothe umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ kũrĩa grace itiganĩte. Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩ haha mbere ya tũingĩrĩte topic-inĩ itũ, he hĩndĩ Jesu ahũnirie andũ 5,000, akĩmahũnia, amerire ikarai thĩ. Na imagine arahũthĩra thamaki igĩrĩ na itiarĩ ciake na mũgate. Kĩndũ kĩa mbere amerire atĩa? Rest. Akĩmwĩra hurũka, akĩhoya, akĩra Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ ũnjiguaga. Indo icio rĩ, Ngai rĩ akĩhũra maita indo icio. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa mbere akĩrĩa rĩ, tondũ andũ marĩ andũ 5,000 rĩ, nĩ kuonania akĩrĩa wa mbere, wa mũico akĩrĩa, wa mbere ũrĩa ũkwambĩrĩirie rĩ, aninĩte tene. Nĩguo. Ona wĩ gatiribũ-inĩ ga kũrĩa, nĩ kũrĩa ũtakinyĩrĩirwo. Ona inyuĩ mũtarĩ na indo, wĩ gatiribũ-inĩ, wĩ mũbango-inĩ wa Ngai wa kũgĩa indo, Nĩguo. nĩ kũrĩa wa mbere ambire kũrĩa. Eterera Ngai agũkinyanĩre. Amen. Na nĩkĩo ndoka kuga hau, rest. Eterera Ngai ũkinyĩrwo. We na inyuĩ mũhetwo, ĩtĩkĩrai indo ici ti cianyu, nĩ grace ya Ngai ĩmũgwĩrĩire. Na grace ĩno rĩ, nĩ ĩhagĩra grace hĩndĩ ciothe. Ũngĩaga kũmĩ maintain, grace ĩyo nĩ ĩhagĩra. Caimo kĩrĩa Ngai akũhereire gwake, kĩndũ kĩu rĩ, gĩtũragio nĩ mahoya. Kĩrĩa gĩothe woneire kwa Ngai na maru gĩtũragio nĩ maru. Na kĩo njugaga kĩhiko gĩakwa kĩoneire kwa Ngai, ingĩaga gũturĩria maru ũmũthĩ, tiguo atĩ caitani atĩ ndegũikia mĩguĩ. Aca, mbeca angĩkorwo woneire kwa Ngai, ti kuga atĩ atĩ mbeca icio caitani ndarĩikagia mĩguĩ. No arĩikagia mĩguĩ, no aikia mĩguĩ ĩyo rĩ, nĩ tondũ nawe cionete na mahoya rĩ, kĩrĩa wahandire na mahoya rĩ, Ngai agakĩmenyerera. Ĩ nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Thank you mũno na nĩ ũndũ wa ciugo icio njega. Rĩu ona tũkĩingĩra topic-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, no twĩharĩirie. Nĩguo. Nĩ ona kanitha mũhunjia atanarũgama nĩ njiguaga kwerwo na ng'ania nĩ ũgũkĩra wambe ũharĩrĩrie mũhunjia, kamũthondekera njĩra. Nĩguo. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarie atĩrĩrĩ. Menya ũhoro wa njata. Njata. Ũmenye ũhoro wa njata. Ĩ nĩguo. Ah, nĩ ngoretwo ngĩigua mabundithio matarĩ mega, na mabundithio mothe no nginya mangĩmbakwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩ nĩguo. No nginya tũrore njata nĩkĩ thĩinĩ wa Bibilia, tũrie ĩ hihi mũndũ nĩ arĩ njata? Nĩguo. Ĩ, tũrie njata ĩyo ĩragwo nĩ iyagwo rĩ, ĩ hihi njata no iywo? No ndoka kuga ndũngĩhota kũiya njata. Ĩ nĩguo. Caimo okorwo he kĩndũ caitani arahũrĩte nĩ mbara. Mbara. Ũmũthĩ ũngĩtonga kwanyu, ũgĩe indo, Ngai akũrathime, menya mbara kumanagia na hau. Nĩ yarahũka. Nĩ yarahũka. Caimo mĩario mĩingĩ na irumi, andũ magĩkũigĩrĩra igenyo atĩ indo icio ciaku nĩ cia ngoma. Ona nĩ mekwambia kuga nĩ njata ya mũndũ fulani thĩinĩ wa family waire. Kwanja kũrokua mũndũ. Ui. Ui. Hey. No ũkanyuĩre. Ndakona gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũ proof. Kũrokua mũndũ ũtonge. Ĩĩ, ndakora kumanagia na hau mbara ĩno. Tareke ngwĩre haha, andũ arĩa mambagia kũhũra na kĩgongona kĩrĩa kĩambagia kũrũa nawe gĩkorwo kiumĩte family-inĩ. Andũ anyu. Andũ anyu. Na kũhe andũ mahũthĩkaga mũno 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 gũtigĩrĩra we mwenyewe nĩ wathira nĩ andũ anyu. Okũhe kĩndũ mbara ũkĩrũa wau nĩ kũmenya mbara ĩyo no mĩrũe na ũgĩ mũno, nĩ mbara ya family. Ĩ nĩguo. Paulo oigaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbara rũire nditũ mũno ta mbara ya na thĩinĩ. Mbara ya na thĩinĩ nĩ ta kuga nĩ andũ arĩa makũĩ, andũ arĩa moĩ iciarĩro rĩaku, andũ arĩa mũkũrĩte nao, andũ arĩa moĩ gĩthomo gĩaku, andũ arĩa moĩ kana ndwathomire, andũ arĩa makũrerete. Acio caitani nĩ ahũthĩkaga na mĩguĩ mĩingĩ mũno, nĩ ahũthĩraga mĩguĩ mũno gũkũhũra. Ĩ nĩguo. Na mbara ĩrĩa caitani arũaga nayo nĩ mbara ya gũgũcokia na thĩ. Mbara ya gũgũcokia na thĩ. Caimo orebo orebo yothe na mwĩroreri witũ nĩ ĩrĩ mbara ciayo. Orebo Ngai angĩgagũtwara rebo ĩno, ndũrarĩ kĩndũ ũratũraga ũraragĩra, nĩ wauma rebo ya kũrarĩra, wathiĩ rebo ĩngĩ. Ĩtĩkĩra rĩu kũingĩra thĩinĩ wa mbara cia rebo ĩyo. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũguo rĩ, itarĩ ngari rĩ, ndioĩ thĩna wa parking. Ĩ nĩguo. Ona ndũĩ kana andũ nĩ magiĩkaga nĩ parking. No wagĩa ngari rĩ, kumanagia na hau rĩ, ũkoraga nĩ ũragiĩka nginya nĩ gwa kũpaki ngari, tondũ nĩ waingĩra level ũkambĩrĩria rĩu ningĩ kũrũa mbara cia parking. Ũtarĩ ngari rĩ, ndũmenyaga nginya ngari nĩ ĩrĩhagĩrwo insurance. We no ngari ũingagĩra matatũ, ĩgagũkua na ũgathiĩ. No ndũĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha ngari ĩkorwo bara rĩ, no nginya ĩkorwo na insurance. Ũtarĩ ngari. Ũtarĩ ngari. Wĩna ciringi 50. Nĩ ũthiĩte. Nĩ ũthiĩte. No wagĩa nĩ No ũkamenya. wagĩa. Ũtarĩ na ngiri. Ũtarĩ na ngiri ndũthiĩte. Ndũthiĩte. Koguo orebo orebo rĩ, nĩ ĩrĩ mbara ciaguo. Na nĩ ngwenda kuga haha, Jorodani ĩihũraga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna magetha. Ũngĩona hĩndĩ ciothe kũra kwĩna mbara, hĩndĩ ciothe kwĩna moritũ, menya nĩ kũrĩ magetha me harĩa mbere na nĩmo caitani arageria kũrũa nayo. Ũmũthĩ maita maingĩ ithuĩ tũingĩra thĩinĩ wa rebo ĩngĩ rĩ, maita maingĩ nĩ tũriganagĩrwo atĩ thĩinĩ wa rebo-inĩ ĩyo nĩ kũrĩ na mbara ciacio, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩnyihanyihĩrwo na andũ makambĩrĩria kuona kũhotwo. Caimo ũmũthĩ ũguo Niĩ Pastor Sam itokĩte online, gũtirĩ mbara cia online, no ndaingĩra thĩinĩ wa online rĩ, nĩ kũrĩ level ĩngĩ ningĩ ndathiĩ. Koguo reke njeterere mbara cia level ĩyo. Na ndaiga gũtirĩ kĩndũ Caitani ahũthagĩra ũmũthĩ ũguo ta family. Ũguo ũrenda kuga atĩrĩ, Pastor Sam, Ngai nĩ akũrathima, nĩ agũtwara level fulani, angĩkorwo ũrahoyaga rita rĩmwe rĩ, rĩu ambia kũhoya maita merĩ. Ona ti merĩ, ĩhĩ. Mana. Nakorwo ti mana rĩ, matano. Niĩ he ũndũ ũmwe njũĩ, angĩkorwo ti kũhoya ndĩrahoya, ndihoete, tondũ nditeraga mahoya marĩa hoete. Ndaraga mahoya marĩa ndĩrahoya. Koguo ndahoya mahoya macio nĩ kũriganĩrwo ndiganagĩrwo namo. Na ũndũ ũngĩ njũĩ atĩ niĩ ihoya ndahoya, ũndũ wothe ndahoya, no nginya nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ wahinga. Niĩ ndikoragwo na nganja. Saimo, ndikwenda tũingĩre hau, no niĩ nĩ ndahoya Ngai akaharũkia 500 merũ matarĩ mahutio nĩ mũndũ ũngĩ itoĩ kũrĩa ndutĩire. 500. Na my mom nĩ anjĩraga he hĩndĩ aigĩikara Soweto, ahoire mwana wake aninĩte thikũ 3 atoĩ nyũmba yarĩ ya gwĩkĩrwo ceiling gũkũ igũrũ ya ngathĩti. Hingo gwakoragwo atĩ na tũng'ori tũrĩa twa karatathi, ahoya mwana aninĩte thikũ 3 atĩ atoĩ kana nĩ mbĩa ya gũithirie kana kĩng'ori kĩu gĩa karatathi harĩa kĩahatĩte gĩkĩhatũka na gĩkĩgwa. Niĩ nĩ hoete, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tondũ mahoya mothe rĩ nĩ marĩ hinya wamo na nĩ marĩ ũndũ mekaga. Mahoya no maita maingĩ okorwo kĩndũ Caitani atũgiragia tũhoe nĩ mahoya. Koguo o level level rĩ nĩ rĩ mbara yaguo. Reke nyingĩre topic-inĩ itũ nĩ ũndũ wa mathaa. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa njata. Na ndaiga atĩrĩrĩ, njata rĩ, kĩndũ kĩa mbere ĩikaraga igũrũ. Ngai akĩũmba mũndũ rĩ, amũmbire ta njata. Endaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ ũkorwo wĩ igũrũ, tondũ njata ndũngĩcemania na njata na gũkũ thĩ. Ũnjĩrage atĩrĩrĩ atĩ Pastor Sam ndacemania na njata rĩ, ona ngũhingĩrĩrio nĩ njata harĩa Roysambu kuma na jamu ya njata aca. Number 2, njata rĩ, nĩ nyingĩ. Njata ĩrũgamagĩrĩra gũtherema, ũtheremu, increase, tondũ Ngai ombaga mũndũ nĩgetha akorwo na ũtheremu wake. Ũndũ ũcio Ngai ombaga mũndũ nĩgetha akũre. Ngai ndakũmbaga, Simon, nĩgetha ũikare rebo-inĩ ĩmwe. Mwĩroreri witũ, Ngai ndakũmbaga nĩgetha ũtũre rebo-inĩ ĩmwe. Ngai akũmbaga nĩgetha ũkũre. Ũndũ ũcio ũngĩ, Ngai akũmbaga nĩgetha ũcangarare, tondũ njata rĩ ĩrehaga gũcangarara. Na nĩ kwenda kwĩra mũndũ haha na mwĩroreri witũ haha, hĩndĩ ĩrĩa warathimwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa warathimwo, kĩrathimo gĩaku gĩtikoragwo ũndũ-inĩ ũcio ũreka. Tondũ ũmũthĩ nĩguo Caitani atũhenagia atĩ kĩrathimo gĩaku, Caimo rĩ, kĩ haha studio-inĩ. Kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ haha studio-inĩ. Kĩrathimo gĩaku rĩ already kĩ matu-inĩ. Na nĩkĩo kĩratũma njuge atĩrĩrĩ, we ndũngĩhota kũiya njata ya mũndũ. Kĩrĩa Caitani ekaga rĩ, nĩ gwĩkĩra ekagĩra nduma, no gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũiya njata. Koguo ũngĩkaigua mũndũ akiuga atĩ nĩ ndĩrairwo njata, mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki na ndoĩ ũrĩa araiga, tondũ cai mũndũ ũngĩhota kũiya kĩndũ kĩ matu-inĩ nĩ ta kwĩra mũndũ atĩ nĩ ndĩraire mweri. Ndũngĩhota. Atĩ niĩ nĩ niĩ rĩ ndĩraire riũa. Ndũngĩhota kũiya indo icio. Kĩrĩa ekaga rĩ, tondũ Caimo rĩ, ndũngĩhota kũgiria riũa rĩũke. O ta ũrĩa ũtangĩhota kũgiria riũa rĩũke rĩ, no taguo ũtangĩhota kũgirĩrĩria gĩtũmi gĩa Caimo. No ũkĩgirĩrĩrie, no yani o ta ũrĩa ũtangĩhota kũgirĩrĩria riũa rĩũke rĩ, no wĩhumbĩre. Tondũ ithuĩ tũtingĩrĩte haha, nĩ kwĩhumbĩra twĩhumbĩrĩte, riũa rĩgatũhumbĩra, no riũa rĩrĩ o kuo. Nĩwanyita? O ta ũrĩa ũtangĩhota kũgirĩrĩria mweri ware, no wĩyũwe mweri. Mweri ũrĩ o kuo, no nĩwagiria, nĩwarega kũwona tondũ hena kĩndũ. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 7:25 rĩ, yaragia atĩrĩ, nakĩo gĩtambaya kĩrĩa gĩkoragwo kĩhumbĩrĩte Jerusalem, Ngai araiga atĩrĩ nĩ agoka gũkĩananga. Tondũ kĩrĩa Caitani ekaga rĩ, nĩ gĩtambaya ekagĩra. Ũgakora mũndũ ũyũ nĩ athomire, no gĩthomo gĩ thĩinĩ wake, no nĩgetha gĩthomo gĩake gĩtikae kũmũteithia rĩ, Caitani agoka agekĩra gĩtambaya agagĩkunĩka. No ũkekĩre roho wa njohi ũkunĩke gĩthomo kĩu, no ũkekĩre roho wothe wa mathirĩ ũkunĩke gĩthomo kĩu, no gĩthomo kĩu rĩ, kana ũgĩ ũcio rĩ, ũrĩ o kuo, kana kĩrathimo kĩu Ngai amũrathimĩte rĩ, kĩrĩ o kuo, gĩkũ gĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kĩrĩa Caitani eka rĩ, na nĩ njugaga ha mbara itũ rĩ, ndĩkoragwo ti ya mwĩrĩ na thakame. Na mbara itũ ĩkoragwo thĩinĩ wa haha wa anga. Ta rĩu ũngĩmaka mũno Niĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩngĩ, niĩ ndĩ na meri. Ĩĩ, kana ndĩ na ndege. Nĩ ndĩ ndege na tũkinye mũtu-inĩ, andũ nĩ makamaka mũno. Nĩ ndĩ ndege, no Ngai nĩ arekereirie ndege yakwa, no nĩgetha yũke ĩnginyĩre rĩ, nwanyita ũgakorwo atĩrĩ, haha rĩera-inĩ rĩ hena kũng'ang'ana. Na nĩkĩo Efeso 6:10 ĩraiga mbara, tũtirũaga mbara cia mwĩrĩ na thakame, mbara itũ tũrũaga na maroho na ũthamaki wa rĩera-inĩ. Koguo Caitani rĩ akoragwo haha rĩera-inĩ akĩmenya atĩrĩrĩ, Saimo nĩ mũrathime na nĩ rathimirwo na ngari, nĩkĩ ngwĩka? Ngũka njĩkĩre gĩtambaya. Ah, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10:11, ĩraiga atĩrĩrĩ, Danieli rĩrĩa ehingĩte thikũ 21 rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ, nake Ngai rĩ akĩrekereria macokio ma Danieli kana anja ya Danieli, no nake mũthamaki wa Pasia rĩ akĩmenyitĩra macokio mau rĩera-inĩ. Gwabocirwo Ngai atũme Michael, mũraika Mikaeli, tondũ nĩ njugaga nĩ kũrĩ grace tofauti. Saimo, ũmũthĩ grace ĩrĩa ndĩ nayo tiyo wĩ nayo. Ĩ nĩguo. Ta ũmũthĩ kwĩ mũndũ wĩ grace ya ũhunjia na ũngĩ atarĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna grace ya ndereba Na ũngĩ ndarĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ wĩna grace ya mũbira, na nĩ kũrĩ mũndũ wĩna grace ya gũteng'era, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna grace ya warimũ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna grace ya kũina. Rĩu tawe, ta nĩ ũngĩnjĩra nyine rĩngĩ, ndingĩhota, tondũ mũndũ ũcio ena ũtugi ũcio. No thĩna witũ rĩ nĩ kwaga gũtĩĩa grace ĩrĩa Ngai aheanĩte. Na grace ciothe ũngĩcitĩĩa rĩ, grace ĩyo no ĩgũteithie. Koguo nĩkĩ kĩanyitirwo? Danieli abataraga higher grace nĩgetha grace ĩrĩa ĩna Michael rĩ yũke ĩteithũre rũ Gabriel. Ũmũthĩ no ngorwo thĩinĩ wa family yaku nĩ Pastor Sam ũrabatara. Nĩwe Ngai ahete grace ĩyo ya family yaku, na Pastor Sam Ngai amũhete grace ĩyo ya mũthuri waku. Koguo ũngĩtambũra grace ĩrĩa ĩna Pastor Sam, ĩyo grace no ĩgũteithie, no ũngĩaga kũmĩtambũra grace ĩyo rĩ, ndĩngĩgũteithia. No already rĩ, Ngai nĩ arekereirie grace. Nĩguo ndakuga atĩrĩrĩ hau, mũndũ ũyũ wĩtagwo Danieli rĩ, oka rĩ, hingo ĩyo rĩ, Michael amwĩrire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Danieli 10:11, amwĩrire nginya kuma rĩ wambĩrĩirie kũhoya rĩ, noguo mahoya maku maiguirwo. Koguo nĩkĩ ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ anja citũ? Already Ngai nĩ arekereirie anja ya kĩhiko gĩaku, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho haha rĩ, nĩho ĩnyitĩirwo. Koguo ũrabatara kũ Pastor Sam, mũndũ ũkũhota kũrehe anja ĩyo yaku, amĩtunyane kuma kwĩ mũthamaki wa Pasia nĩgetha yũke gũkinyĩre. Ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ wĩna Amerika, maratathi maku Ngai nĩarekereirie, no makĩnyitĩrwo haha thĩinĩ wa anga. Koguo ũrabatara tu higher authority nĩgetha yũke ĩgũteithie kwamũkĩra kĩrĩa wĩnakĩo. Wanyita? Ĩ, nĩ ndanyita mũno. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩu hau gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake. Na Ngai atũmbire nĩgetha ũtuĩke ũtheri. We nĩ ũtheri wa gwa kabirũ. Rĩngĩ kwĩna mũndũ wĩna ũtheri wa gĩthomo, rĩngĩ kwĩna mũndũ wĩna ũtheri wa biacara. Na nĩ ngwĩraga, niĩ ndiokire kwa Ngai nĩ kwaga ũndũ wa kũruta. Niĩ o kũhe mũndũ warĩ mwega na biacara. Nĩ niĩ. Nĩ ndarĩ na grace ĩyo, nĩ andũ mamĩtaga njata. Nĩ gũkiuga nĩ ndarĩ na njata ĩyo ya biacara. Rĩu koguo ũkĩruta biacara rĩ, ũrabatara mũndũ ũngĩ wĩna kĩ, wĩna grace ta ĩyo, connection ta ĩyo, nĩgetha mũconnect nake. No ũmũthĩ ũguo ũrĩa ndĩrenda kuga, njata cia andũ aingĩ, ũrĩa twenda kuga, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake. Same, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa ta thomera tu Genesis 37 nguonie. Ithome na Gĩkũyũ. Ĩĩ, Genesis 37:9. Gĩkũyũ, Kĩambĩrĩria 37 9. 9. Rĩu atĩrĩrĩ, ningĩ Jusufu akĩrota kĩroto kĩngĩ, na akĩra ariũ a ithe ũhoro wakĩo, akĩmeera atĩrĩ, "Thikĩrĩriai, nĩ ndĩrarotire kĩroto kĩngĩ, na ihinda rĩrĩ ndĩrarotire riũa na mweri na njata 11 ikĩnyinamĩrĩra." Thiĩ hau 9. Rĩrĩa erire ithe ona ariũ a ithe ũhoro ũcio, ithe akĩmũkũma, akĩmũũria atĩrĩ, "Nĩ kĩroto kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩu ũrotete? Anga nyũkwa na niĩ na ariũ a thoguo nĩ tũgũcoka na tũinamĩrĩre, nĩ tũgoka na tũinamĩrĩre thĩ mbere yaku?" Ariũ a ithe nĩ mamũiguĩrĩire ũiru, no ithe agĩikara agĩciragia ũhoro wa iroto icio. Ngikĩmũtanga. Arabu thiĩ hau 9, ndĩrenda ũthiĩ hau 9 nguonie. Haya, na rĩrĩ, ariũ a ithe nĩ mathiĩte kũrĩithia mbũri cia ithe wao. Ona abotige abotige. Nĩguo. Ũyũ nĩ Joseph, arota kĩroto. Ona njata Nĩguo. na mweri, na ona njata 10 njata 11, ona riũa na mweri cia mũinamĩrĩra, no na njata 11 cia mũinamĩrĩra. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, njata ici 11 ũrona rĩ, brother cia Joseph marĩ 11. Kuonania atĩrĩrĩ, o brother rĩ, arũgamagĩrĩra njata. Na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake. Na mũndũ wothe aciarwo nĩ njata, aciaragwo na gĩtũmi. Mũndũ ũcio aciaragwo nĩgetha arehe riri thĩinĩ wa family. Mũndũ ũcio aciaragwo nĩgetha arehe ũtheremu thĩinĩ wa family. Mũndũ ũcio aciaragwo nĩgetha arehe glory thĩinĩ wa family. Na okũhe kĩndũ ndĩrenda kwaria nakĩo njata rĩ, ũmenye gĩkĩ nĩ kĩroto arota, nĩ vision, nĩ dreams. Koguo rĩ, Ngai aramwanda maũndũ marĩa makahanĩka thutha. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, Ngai aramũharĩrĩria kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩa agatuĩka. Arakĩharĩrĩria kĩ? Arakĩharĩrĩria igũrũ matu-inĩ. Nĩkĩo nĩ kĩroto ararota. Nĩkĩo ndĩiga atĩrĩ, ũtonga wothe tiga wa kũiya, tiga wa gũtunyana, na nĩkĩo thiraga. Ũtonga wothe ũharagĩrĩrio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na ũkoragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũnene wothe ũkoragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na gũtirĩ mũndũ ũngĩathana Ngai atendete. No, na ũnyite wega mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩikarĩra gĩtĩ ona haha njikarĩire. Caimo ndingĩikarĩra haha Ngai atendete. Niĩ njikarĩirio haha nĩ Ngai. Kambuni ĩyo mwarĩ wa ithe witũ ũrutaga wĩra, ũikarĩirio hau nĩ Ngai. Kĩhiko-inĩ kĩu gĩaku, ona kana kĩagĩa mbara, kĩu kĩhiko tiwe wĩtwarĩte kũu. Kĩhiko kĩu kĩrĩa gĩkũhandĩte hau nĩ Ngai. Onawe kĩhiko kĩa nyina wa maina, ona nyina wa maina ũgĩtũiguaga, kĩhiko kĩu nĩ Ngai ũkũigĩte kũu. Na kĩharĩrĩirio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na nĩkĩo ndĩiga njata ndũngĩhota kũiya. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ weheria vision kana nĩ weheria mũbango ũrĩa Ngai akoragwo naguo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Job 42:2, Job thutha wa kũgerera ruo, thutha wa indo ciake gũthira, thutha wa kũgerera mbara, araiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wakwa, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgirĩrĩria mũbango wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgirĩrĩria mũbango wa Ngai. No we mwenyewe rĩ, nĩ tũgũkinya hau, no ũhote kwĩyeheria thĩinĩ wa Mũbango-inĩ wa mũbango wa Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 1:16, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Paũlũ rĩ, amũrĩtwo nĩ Ngai enda ona atarĩ aciarwo rĩ, Ngai nĩ oĩ Paũlũ nĩ akahunjia. No nĩkĩ tũrona Paũlũ arahũra kĩrĩa agatuĩka? Tondũ Caitani kĩrĩa ekaga rĩ, no ahote kũdaibati njata. Ndĩraria andũ ũmũthĩ ũguo nĩ anabii anene mũno, nĩ andũ mangĩhũthĩka nĩ Ngai ta Pastor Sam, no ũmũthĩ ũguo rĩ, me kĩrabu, tondũ njata ciao nĩ cia daibatirwo handũ ha moke mahunjie. Rĩu ũmũthĩ ũguo marĩo nĩ njohi ya Roho Mũtheru wa Ngai, marĩagwo nĩ njohi ĩno ya ũndũire, marĩagwo nĩ karũbũ, na handũ ha marĩo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩkĩ mareka? Nĩ kũndaibatwo. Ũmũthĩ andũ aingĩ mũno mekwa njohi, andũ acio nĩ ahunjia. Ũmũthĩ andũ aingĩ maranyua njohi, andũ acio nĩ anabii. Ĩno nĩwona nginya andũ aingĩ mũno manyuaga njohi, ũigue tũrĩmbo tũrĩa mainaga, ona nyĩmbo nyingĩ mainaga, mainaga gospel. No ũngĩthikĩrĩria nginya mĩgambo yao, nginya andũ aingĩ mũno manyuaga njohi, ũkoraga andũ acio mũno nginya nĩ mathiomaga. Simon, niĩ ndathiomaga ndĩ mũrĩu. Nginya andũ nginya nĩ manjingataga kĩrabu, makanjĩraga uma gũkũ, we ndũrĩ wa mwena witũ, tondũ nĩ monaga thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ, nĩ njata yakwa ĩndaibatĩtwo. Niĩ njagũ nĩ gũcangararĩra kiugo-inĩ, niĩ njagũ nĩ gũcangararĩra kanitha-inĩ, no caitani rĩ, oya njata yakwa amĩdivert, amĩtwara kwa njohi. Ona he mũrĩu ndaiguire akiuga ngoma ona geria nĩ akũremu, ngĩrigwo rĩu. Nĩ kũndaibatwo. Ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ manyuaga njohi nĩ anabii. Ndakwĩra ũguo. Ũthiĩ wĩke. Ũmũthĩ andũ aingĩ manyuaga njohi nĩ ahunjia. Andũ aingĩ ũmũthĩ me kĩrabu nĩ kũndaibatwo mandaibatirwo, tondũ ũngĩrora wone thĩinĩ wa ibuku rĩa John 2, ka Kristo ingĩra thĩinĩ wa Kana ya Galili, nĩkĩ ekire? Acenjirie maĩ marĩa magĩtuĩka ndibei. Koguo kuonania atĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ ũguo matarĩ macama ndibei ĩno, matũraga na ndibei ĩrĩa ya tene, ndibei ĩyo rĩu, handũ ha maingĩre ndibei ĩno ya Kristo. He hĩndĩ nginya Afarisai moririe Kristo, kaĩ arutwo aku marĩagwo, manyuaga thaa cigana? Tondũ o kĩroko o kĩroko rĩ, nĩ arĩu. Niĩ ona thaa ici yĩndĩte Saimo. Nĩguo. Ndĩ mũrĩu na kĩrĩa kĩndĩte rĩ nĩyo ya roho mũtheru wa Ngai, tondũ njata yakwa ndĩndaibatĩtwo. Nĩguo. Ũmũthĩ ndĩraria andũ aingĩ mũno. Ta reke ngũtarĩrie ngwĩre kĩrĩa Caitani ahũthagĩra mũno kũgũithia njata, nakĩo ndaiga haha nĩ famĩlĩ. Nĩ ũrokĩrĩra Joseph kwanja ithe. Nĩ family. Nĩ famĩlĩ, na nĩkĩo njugire haha okorwo he mbara nditũ mũno nĩ mbara ya famĩlĩ. Nĩguo. Famĩlĩ nĩyo ĩkambia gũkũra we ndũrĩ mwĩte. Haya, ona Jesu we mwenyewe, a brother yake metagwo James, metĩkirie nĩ Jesu hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe akuire na akĩriũka. Ũmũthĩ kwĩ andũ matagetĩkia we nĩ warathimirwo. Nĩguo. Kwĩ andũ ũmũthĩ matũraga na nganja, Saimo, mbeca icio ciaku nĩ ciama wagũra ngari nene. Kwĩ andũ ũmũthĩ matũraga na nganja na nĩ a famĩlĩ. Ai, mũndũ ũcio nĩ ta arahoya ngoma, mũndũ ũcio nĩ ta ara sacrifice andũ magatwarwo kũ. Nĩguo. Caitani endaga kĩndũ kĩega onake, na nĩngwenda kwĩra andũ ũguo nĩ andũ matige gwĩciria ũguo atĩ Caitani endaga mũndũ ta Pastor Sam, mũndũ uma athiĩ akahunjie andũ mahonoke, mũndũ ũcio akamũ divert akahunjia andũ magakua. Nĩguo. Nwanyita agathiĩ akahunjĩria andũ ũhoro wa njohi, akamahe njohi magakua. Ona andũ aingĩ mendagia njohi, andũ acio nĩ ũthamaki-inĩ, nĩ kũrĩa madaibatĩtwo. Ĩ nĩguo. Destiny ciao, njata ciao ikadaibatwo igatwarwo mwena ũyũ ũngĩ. No tũngĩamba kũmenya tũtorie mbara ya family, tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twamba kuona Joseph nginya aroywo, imagine, agatwarwo irima-inĩ Nĩguo. nĩ ũndũ wa ũiru wa family. Wa family, tondũ Caitani ahũthagĩra andũ. Ũmũthĩ andũ aingĩ ũmũthĩ mbara iria mararũa maratwĩrora nginya online nĩ mbara ciumĩte kwao. Ũmũthĩ family nyingĩ iria irarũa mbara nĩ mbara nĩ mũndũ tu ũhũthĩrĩtwo nĩ Caitani agathugunda kĩũndũ. Mũndũ ũcio ũmũthĩ ndararĩ igakinya mwĩrĩ. Ĩ, nĩguo. Ũmũthĩ gwĩ kĩhiko gĩathira, Saimo. Ũmũthĩ kwĩ mũndũ wĩitĩte na ndaneite nĩ tondũ wa Saimo wana kũu. Mũndũ ũcio eita nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũhũthĩkire nĩ Caitani thĩinĩ wa family. Ũmũthĩ kwĩ mũndũ wĩ irima, kwĩ mũndũ wathĩnire, na mũndũ ũcio ndathĩnirio nĩ kanitha. Athĩnirio nĩ family. Athĩnirio nĩ family. Ndendaga kũigua ũhoro wa family. Ndendaga ũmũthĩ ũngĩigua ũhoro wa family, ndendaga kũigua. Ndĩrakwĩra ũmũthĩ ngoro nyingĩ tũrarĩria haha, Saimo, nĩ tũroka kwaria ũhoro wa kũgurara ngoro. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 60, Jesu oka etirie ibuku rĩu. Nĩguo. Nĩrĩo rĩarĩ ibuku rĩake rĩa mbere rĩa gũthoma. Aigire, "Roho mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa." Nĩ tũroka kwaria ũhoro wa matĩna mana ma roho mũtheru wa Ngai. Nĩ anjitĩrĩire roho mũtheru wa maguta mũtwe nĩgetha hunjagĩrie rĩ athĩni ũhoro ũrĩa mwega, ona ndirĩ hau, nĩgetha hunjagĩrie andũ arĩa mathuthĩkĩte, andũ arĩa makuĩte ngoro. Ũmũthĩ, Saimo, he mũndũ ti kũrĩa atĩ atangĩhika, nĩ ũragirwo ngoro nĩ mũthuri ũrĩa wamũhikirie tondũ nĩ amũtemire. Nĩguo. Ũmũthĩ kwĩ mũndũ tũrarĩria haha nĩ ũragĩtwo ngoro na andũ arĩa mahũthĩkĩte kũmũraga ngoro, ona igaga ndakahikania, nĩ family ya mũingatĩire mũtumia, nĩ mathainirwo wamũtunyire mũtumia, tondũ ngoro yake nĩ thuthĩku kumanagia na hau. Caitani akahũthĩra chance iyo kũ divert destiny yake. Mũndũ warĩ ahikanie, mũndũ warĩ arere ciana, ciana ciake ikamũteithia, no rĩu ũmũthĩ ũguo atũraga na gũkũ egĩthece, tondũ Caitani nĩ onire kanya akĩhingũra mũrango akĩhota kũ divert njata yake. Nĩguo. Saimo, nĩ njugaga niĩ ndanageria kwĩyũraga. Ĩ, ndanagũra ndawa, na kĩrĩa kĩratũma nyue ndawa nĩ family. Nĩguo. Ĩ, nĩ family, tondũ tareke ngwĩre haha, ũngĩenda kũmenya mwĩroreri witũ, Ngai nĩ agakwambararia na Ngai nĩ agakũrathima mũno na Ngai nĩ agakũnenehia mũno, mbara cia mbere ciambagĩrĩria family-inĩ. Nĩguo. Na angĩkorwo ndũrĩ warũa mbara ĩyo ya family, ndigũkũra atĩ ndũkũmĩrũa. Nĩ ũkũmĩrũa. Ĩyo no nginya ũkarũa. Nĩguo. Mũndũ wothe wambagĩrĩrio nĩ Ngai, mũndũ wothe mũtũrĩre wake ũteithagia andũ, no nginya ahĩtũkĩrio thĩinĩ wa mbara ya family. Wahota gũtorio mbara ĩyo ya family, ũmenye njata yaku ndĩkũndaibatwo. Nĩkĩ tũrona ariũ aya brother cia Joseph go 11 rĩ maroya Joseph makamũtwara irima-inĩ? Nĩkĩ marageria gwĩka? Marageria kũ divert kĩrĩa Ngai aigĩte. Ĩ nĩguo. Makamũtwara irima-inĩ, makamũikia irima, ona makahenania, rekei tuge nĩ arĩtwo nĩ nyamũ. Gũkagĩa na mũgambo ũngĩ ũkwaria, tigai kũraga Joseph. Reuben akamera ca. Ĩ nĩguo. Rekei tũmwendie, tondũ nginya thĩinĩ wa family gũtiagaga Reuben. Na ndakũhoya we ũratwĩrorera, roho mũtheru wa Ngai akwarĩrĩrie kũrĩa ũtangĩhota kwĩyarĩrĩria. Roho mũtheru wa Ngai rĩ, reke agũtetere. Nĩguo. Caimwe, he mbara ingĩ ũtabataraga gũtinda ũgĩtetera. Ta ũngĩrwo nĩ wendetie mũndũ kwa ngoma rĩ? Ona no gũtheka ingĩtheka. Nĩ kũria, ũngĩtetera atĩa? Hatirĩ ona ũratetera kĩ. Ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũgĩtetera. Imagine, Pastor Sam, mũndũ ũtekĩte. Ona niĩ ndingĩarĩrĩria. He hĩndĩ ĩmwe ndokĩrĩirwo nĩ andũ ĩ, ngĩrwo nĩ ndatharia kanitha-inĩ, ndahonoka, na nĩ andũ mendaga kũ divert njata yakwa. Nderwo nĩ ndatharia rĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩ ndaiguire na ũrĩa nderwo ndatharia nake rĩ, ona arakena ĩ. Aigua ũguo. Aigua ũguo ĩ, arakena ĩ. Nĩguo. No niĩ na niĩ thaa icio rĩ, Simon, ndĩna ruo rũingĩ mũno. Ngĩũria Ngai, Mwathani, ngwĩka atĩa? Nĩguo ndacokire Ngai akĩhe ũguũrio, akĩnjĩra gũtirĩ ratiri ĩthimaga ũtharia. Nĩguo. Ngĩra mũhunjia witũ, angĩkorwo nĩ kũrĩ ratiri ĩthimaga ũtharia, nĩ ngwĩtĩkĩra kũrũgama thĩinĩ wa ratiri-inĩ ĩyo. Na tondũ gũtirĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ratiri ya Ngai, nĩ ngũhota kũrũgama thĩinĩ wa ratiri-inĩ ĩyo. Na ndarũgama ratiri-inĩ ya Ngai nĩgetha Ngai we mwenyewe rĩ athime. Ona nĩguo rĩ, Ngai we mwenyewe rĩ anduĩre. Ona tiguo rĩ, Ngai we mwenyewe rĩ anduĩre. Nĩguo. He maũndũ ũtangĩhota gwĩtetera, na maũndũ marĩa ũtangĩhota gwĩtetera mwĩroreri witũ haha na Simon K, maũndũ macio rĩ, mũndũ endaga kũrũgama thĩinĩ wa ratiri-inĩ ya Ngai. Nĩguo. Ta reke ngwĩre, maheni ũmũthĩ mangĩcokerwo mũno. Nĩguo. Maheni matuĩkaga ma maheni, njũke haha ngahenanagia, ndũre njokagĩra maheni mau. Ũndũ ũcio ũtuĩkaga Ũndũ ũcio ũhanaga ndũnatuĩka ma. Ũhanaga ta Ũhanaga tarĩ wa ma, no ti ma. Hĩndĩ ĩrĩa ma ĩkarũgama, maheni macio mothe magatorio nĩ kiugo kĩmwe, ma. Arabu rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ Caitani rĩ nĩwe ithe wa maheni. Koguo Caitani rĩ akĩaria maheni rĩ, ĩyo nĩyo ma yake. Nĩguo. Caitani akĩaria maheni, ĩyo nĩyo ma yake. Ĩyo nĩyo ma yake. Koguo niĩ na niĩ ngĩaria marĩhĩ mau nĩmo maheni ma Caitani. Na rĩrĩa andũ makahota gũtofautisha maũndũ maya, nĩ makarũgamĩra maũndũ marĩa mama. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, family nĩ ĩhũthĩkaga mũno kũgũithia njata cia andũ. Ĩ, nĩguo. No mũthĩ andũ aingĩ mũno maratuĩka atĩ haha njata ciao ciĩkĩrĩtwo nduma kana ikagũithio thĩinĩ wa family. Ĩ, nĩguo. Ũmũthĩ ũguo njata nyingĩ tũrarĩria haha, kĩrĩa gĩtũmĩte cigĩe nduma, andũ aingĩ maregire gũkinya cioneki-inĩ ciao, andũ aingĩ maregire gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga nĩ tondũ nĩ kwaumĩrire mbara thĩinĩ wa family. Ĩ, nĩguo. Andũ aingĩ maregire, matiganĩirie cioneki ciao nĩ tondũ nĩ kwaumĩrire mbara thĩinĩ wa to nginya ĩkorwo nĩ family ĩrĩa ũciarĩtwo, ona kanitha-inĩ. Ĩ, nĩguo. Nĩ kumagĩra mbara caimo, ĩ, ũkaumĩra mbara thĩinĩ wa kanitha-inĩ, no tondũ we nawe nĩ werigwo rĩ, ũkehingũra mũrango wa Caitani Nĩguo. gũtũma agwĩke atĩ akũhinyĩrĩrie. Caimo, ũguo tũiga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake. Ũtiganu nĩ njata. Ĩ, nĩguo. Tondũ ũguo tungaga, no ũkore mũndũ wĩna njata ya kũrĩma. Kũrĩma, ĩ, nĩ ma. Mũndũ ũcio arĩmaga, aiga ng'ombe, ũigua ng'ombe icio ciothe no gũciarana, na he mũndũ ũtangĩkwĩrĩithĩria Nĩguo. ng'ombe. Mama itimwĩtĩkagĩra, ona agũraga cina mahu, ndoĩ kũrĩa mahu mathiaga. Nĩguo. Ona agũraga nginya Ikahuna. Kana ikahuna. Nĩguo. Ta niĩ ndiarĩ njata ya thungura. Niĩ ona ndĩ kĩhĩ ndarĩithagia thungura, okorwo nĩ gũciara ĩciare tũkue. No niĩ ndirĩ ndarĩithia thungura ĩgakũra atĩ ngendia, na nĩ ndamenyire niĩ ndirĩ njata ĩyo. Na nĩ wega mũno kwĩtĩkĩra. He mũndũ nake ũmũthĩ ũguo nĩ mũteng'eri, ithuĩ tũtiũĩ we Simon no ũteng'ere? Nĩ ngũgiĩka mũno. Atĩ ũteng'ere, ithuĩ tũtimonaga na gũkũ ũguo magĩteng'era. Ĩ, nĩguo. Metagwo Catherine Dereva, mũndũ ũcio ateng'era, na angĩ metagwo Kamau wa Wanjiru, gũteng'era ũguo, na ndũngiuga andũ othe no tũhanane. Ngai agĩkũiga handũ rĩ, Simon, akũigĩte na gĩtũmi, na kũu no tũmenye gĩtũmi gitũ. Simon, mwĩrori witũ, na niĩ tũikare thĩinĩ wa gĩtũmi-inĩ gitũ. Gĩtũmi kĩu gĩaku rĩ, no gĩgũkinyĩrie thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũrĩ njata ya ũtongoria. Ĩ, nĩguo. Nĩ kũrĩ njata ya ũtongoria. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10:11, nĩ tũgũthoma taguo. Mũthĩ he mũndũ gũkũ atũraga arũgamaga na arũgamĩte maita maingĩ mũno. Raila. Etagwo Raila Omolo Odinga. Arũgamĩte kuma ndĩ kĩhĩ, akarũgama mĩaka ĩyo yothe. Na ndarĩ ona gĩtĩ. Na ndarĩ ona gĩtĩ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, akorwo he mĩrango ahingũrire. Nake Ruto okire akĩgeria o rĩ. Nake Ruto ageririe rĩmwe. Akĩingĩra. Akĩingĩra. He mũndũ ũngĩ nake wageragia mũno, ndamũiguaga, etagwo Kenneth Matiba. Matiba. Ageragia, tũkaiga rita rĩrĩ hingo rĩrĩ andũ mathikagĩrĩria tũrendio, makaiga rita rĩrĩ nĩwe, nĩwe, nĩwe. Kinya kũina tũrwĩmbo ta rũu gwitũ, Matiba, Ngai arokũrathima. Ũgĩcoka gĩũka gũtarwo rĩ, ũkaigua wũi tiwe, tondũ mũndũ ũcio rĩ, ndarĩ Makĩrũa na Moi, makĩrũa na Moi, Kĩbakĩ okire rĩu. Rĩmwe agĩũka aingĩrĩte. Nĩ kũrĩ njata ya ũtongoria. Ũmũthĩ ũguo nginya kwĩ mũndũ ũtarĩ njata, ona kanitha-inĩ ndũngĩmũtua mũtongoria. Ĩ, nĩguo. Tondũ ũngĩmũtua mũtongoria, ekũruma andũ, ahũrithanie andũ, tondũ njata ĩyo rĩ, ndarĩ. Na kwĩ mũndũ ũmũthĩ ũguo nginya mũthiĩte handũ nginya mũcemanio wa family ũiguaga we nĩ twagũthura chairman, we nawe nĩ twagũthura secretary, tondũ mbere we warĩtie rĩ, kĩndũ kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku rĩ, Nĩkĩonekire nĩ thĩinĩ kĩroneka. waku, nĩguo. Eh, nginya kwĩ mũndũ nginya cukuru atuagwo prefect, akona ma ũyũ ahana mũtongoria. Kwĩ mũndũ wacagũragwo yani handũ hana, mũndũ ũcio tiwe ũraiga, no tondũ kĩndũ kĩu rĩ gĩ thĩinĩ wake. Ĩ, nĩguo. Njata ĩyo thĩinĩ wake, no kwĩ kĩndũ caitani ĩkaga nĩ kũ divert, ũgakora mũndũ ta ũcio ma arĩ mũtongoria na nĩ mũtongoria mwega biũ, akadivertwo, rĩu atuĩkaga mũtongoria wa mwena ũyũ ũngĩ, no nĩ mũtongoria. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ me njata ya gũtherema. Ĩ, nĩguo. Mũndũ ũcio ambagia kaũndũ Kanini mũno. Kanini mũno, akambia kaũndũ kau, kaũndũ kau rĩ gagatherema. Tondũ njugaga Pastor Sam, he ndambirie mbia, niĩ ndambagia biacara na 200 na ngĩkora ndĩna 100,000. 200 shillings na ngakora ndĩna 100,000. Nĩ ndambagia biacara na kĩratũ gĩkĩ Kĩmwe. Ngekora ndĩna ngũnia ng'ima ya kĩratũ. Nĩ ndambagia biacara na rita 5 cia iria, Ĩ, nĩguo. ngakora ndĩna ndĩragĩra iria na ngari, na nĩ rita 5 ndendire nacio. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ Ngai nĩ amũhete ũtugi, tondũ njata twenda kuga atĩ nĩ ũtugi mwanya, na gũtirĩ hĩndĩ Simon ingĩhota kũiya ũtugi. Nĩ grace, tondũ grace yothe rĩ, ũtugi ĩheanagwo nĩ Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩhota kũiya ũtugi, no caitani kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩ andaibataga ũtugi ũcio, kana we mwenyewe no ũhote kũdaibati ũtugi ũcio. Waganu na mehia Nĩguo. Nĩ mahotaga, nĩ mũrango wa kũ divert njata yaku, waganu na mehia. No tũrore mũndũ wetagwo Samson. Nĩguo. Samson yarĩ njamba. Nĩguo. Yarĩ na hinya mũingĩ mũno, na njamba ĩyo yamũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ĩteithĩrĩrie Aisiraeli, na rĩtwa Samson rĩminĩte sunshine. Koguo mũndũ ũcio ombĩtwo thĩinĩ wa mũtũrĩre E wake njata. E njata. Nĩguo. Kwanja tiga njata, e riũa, nĩgetha mũndũ ũcio acangarare. Acangarare. Mũndũ ũcio acangarare kũrĩ Isiraeli, mũndũ ũcio acangarare kũrĩ andũ. No hĩndĩ ĩrĩa aihingũrire mũrango wa mehia, Ĩ, nĩguo. kumanagia na hau njata ĩrĩa, ũtheri ũrĩa ũgĩthiĩ. Nĩguo. No ngĩtĩkia nĩgetha ndĩrenda kuga gũtirĩ njata ndĩngĩiywo rĩ. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa Samson akũrirwo maitho rĩ, imagine Ngai ariniwire Samson rita rĩngĩ Ĩ, nĩguo. na purpose yake rĩ ĩkĩhinga. Ĩ, nĩguo. Thĩna mũnene mũno nĩ andũ kwaga kwĩmenya. Ĩ, nĩguo. Ũmũthĩ he mũndũ, he mũrango wahingũrire, he ũndũ wekire, Nĩguo. na kumanagia na hau rĩ, mapepo makĩhota kũdaibati njata yaku. Wĩgwatagia nĩ Pastor Sam, wĩgwatagia nĩ Saimo, wĩgwatagia nĩ brother yaku, wĩgwatagia nĩ sister yaku, na nĩwe wahingũrire mũrango. Kumanagia na hau caitani akĩhũthĩra mũrango ũcio kũdaibati. Well, this is Skymo Training Institute, and today we were doing a practical electrical and we have Austin, and majorly we were doing a connection on an ATS transfer switch. So it is a 3-phase, and we are having our backup here, which is solar and an inverter. We have the lithium battery, and on the other side we made a simple circuit to test the load. And under here we have our first or our primary source of power, which is AC. So basically what we are going to do, for now our ATS is off, and now Austin is going to power the first source of energy, which is green energy or solar. So switch on the inverter. So basically, when he switch, when Austin will switch on the inverter, the ATS will turn to the backup side. Let me turn it off. So let's redirect the arrow manually to this side. So now when we open the inverter, the arrow will shift to the right side. Are we together? Yeah. So let's do it. Austin, open it. Yeah, that's mechanical or energy. And then when we switch on the primary the pri- our primary source of power, the ATS or the ATS arrow will change from backup direction to the primary source of power. Please switch on the power. Is the connection okay? Yes. I think the connection is bad. Recheck again. Good. So that's what we are talking about. Now, when we switch off the primary source of power, the ATS will change from primary source to the backup source. Please do that. Good. So this is the mechanism we are talking about. So please, for more, visit us. Visit us at Skymo website, and please join for more information and for more hands-on courses, majorly electrical and CCTV cameras, solar installation. Thank you. Niguo. O mundu ni ari area yake area cangararagira. Koguo caitani nä ekaga akũthamagia thĩinĩ wa area yaku. Tondũ mũthĩ he mũndũ niĩ ta niĩ Pastor Sam ndĩ area yakwa, Ngai anyũmbire njangararĩre kwahunjia, na nĩ ũkoraga ũmũthĩ ũguo caitani akĩoya andũ akameheria ũhunjia-inĩ nĩgetha kumanagia na hau matikae gũcangarara. Na ikĩo ndaiga gũtirĩ thĩna mũnene mũno ta caitani kũkũruta gĩtũmi-inĩ gĩaku. He mũndũ ũrangorire kanitha-inĩ na arokire ihenya aranjĩra, "Pastor, ndĩrenda kũhonoka rĩngĩ." Mũndũ ũcio arĩ pastor na ahunjĩtie mĩaka 6, agĩcoka akĩgwa akiuma kanitha-inĩ. Auma kanitha-inĩ rĩ, kumanagia na hau rĩ, mũtũrĩre wake kumanagia na hau ũkĩharagana. Ndarĩ family, atũraga njohi-inĩ. Ũmũthĩ ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩ, arokire kwa Ngai atarĩ ũrĩa ahana. Niguo. Tondũ caitani nĩ amũrutire area-inĩ ĩrĩa ĩ yake. Caimo ũmũthĩ ndũĩ kwĩ andũ macangararagĩra. Mũndũ ũcio nĩ acangaragĩra mathabu-inĩ. Ĩ nĩ ma. Ĩ. Atĩ mũndũ ũcio na mathabu. Na nĩkĩo ti wega kwĩgerekania na mũndũ ũngĩ. Ĩ, nĩ ũru mũno kwĩgerekania. Tondũ Mũndũ ũcio ũronania. Ĩ, mũndũ ũcio na mathabu. Gwakinya nĩ mathabu mũndũ ũcio area yake nĩyo ĩyo. Ĩ nĩguo. Ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũngĩ ũcangararagĩra bundi-inĩ. Ĩ nĩ ma. Atĩ angĩgwakĩra kĩndũ ta gĩkĩ. Caimo mũndũ ũcio ndũrang'ang'ana. Ĩ nĩ ma. Ũmũthĩ he mũndũ ũngĩ nake ũcangararagĩra. Tuge ona siasa-inĩ. Siasa-inĩ. Atĩ mũndũ ũcio arũgamaga siasa-inĩ ũguo. Aria. Aria andũ othe makamuma thutha. Nĩguo. Ũngĩ nake areciria egũcangarara take, aria andũ makora. Andũ makaigua tarĩ kũrĩra akahũrwo ararĩra. na mahiga. Kana akahũrwo na mahiga. Thiĩ na kũu na ndũkanarũgame gũkũ. Ĩĩ, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ area-inĩ yake. Na nĩkĩo ndekuga atĩ caitani kĩrĩa ekaga rĩ, nĩgetha ekĩre njata yaku nduma rĩ, akũrutaga area-inĩ yaku. Nĩ ta rĩrĩ, ũmũthĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Jona. Ũngĩthoma ibuku rĩa Jona 1, Jona rĩ, Ngai aramwĩra athiĩ Nineve, no nake Jona rĩ arathiĩ Tarisisi. Arega rĩ, tondũ Jona ndarĩ area yake rĩ, nĩ kũinaina arainaina. Ĩ nĩguo. Ũroka kĩrũhuho gĩkainainia marikabu, agatũma nginya andũ mathiĩ hathara, na we mwenyewe agathiĩ hathara. Nĩguo. No hĩndĩ ĩrĩa Jona rĩ arathiĩ Nineve rĩ, imagine arahunjia mũthenya ũmwe andũ makiri makahonoka. Tondũ e area-inĩ yake. Ĩrĩa ĩtarĩ area-inĩ yake nĩ kũinaina arainaina, nĩ kwagaga aragaga. Ũmũthĩ ũngĩenda kũmenya njata yaku nĩ yandaibatirwo, kana we mwenyewe nĩ waumire njata-inĩ yaku, nĩ rĩrĩa rĩothe ũrakora nĩ kũng'ang'ana ũrang'ang'ana, rĩrĩa rĩothe ũrakora thĩinĩ wa mũtũũro waku nĩ gũthiĩ hathara. Caimo na mũrori witũ haha, Ngai ndatũmbaga nĩgetha tũthiĩ hathara. Ngai ombaga mũndũ nĩgetha arehe baida thĩinĩ wa mũtũũro waku. Angĩkorwo area ĩrĩa ũrĩ nĩ hathara ũrathiĩ, ũrakora no kũruci ũraruci, ndũrĩ harĩa hakwagĩrĩire, ndũrĩ area-inĩ yaku, we wĩ mũndaibate. Ta imagine Pastor Sam, mũndũ ũgoka haha ahunjĩrie andũ makiri arĩa tũhunjagĩria haha. Pastor Sam araiga kanuthu. Pastor Sam arahoyanaga thigara. Akĩruta roko harĩa rũcinĩ. Araruta roko harĩa rũcinĩ. Arahoyanaga thigara na andũ arĩa angĩ. Mũndũ ũcio angĩcangarara atĩa? Na Ngai amũrehete haha. Ngai amũmbĩte thĩinĩ wa igũrũ. Thĩinĩ wa kĩoneki kĩa Ngai kana mũbango-inĩ wa Ngai. Arĩ Pastor Sam nĩ akahunjia na nĩ agakĩra Ngai kĩgongona gĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ona ingĩaga maũndũ mangĩ gũkũ thĩ, atĩ Ngai nĩ atũmĩte njake kĩgongona gĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, atĩ njiaro na njiaro nĩ igokaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu, rĩtwa rĩakwa rĩtikariganĩra, tondũ nĩ njĩkĩte ũndũ ũtekagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ĩ nĩguo. Ũtarĩ mũtugo wa andũ arĩa angĩ. Nĩwanyita ũrĩa ndĩrenda kuga? Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Saimo, ta reke ngwĩre, njata rĩ, Ngai acigire igũrũ na agĩcoka akĩiga mweri. Saimo, we rĩ, njata, we reflection. Njata cia kũmũrĩka rĩ, we ũkaruta ũtheri, yani kana kĩoneki gĩaku na gĩtũmi gĩaku, tondũ kĩ matu-inĩ gĩa kũmũrĩka rĩ, we nĩ kũruta ũrutaga ũtheri. Nĩguo. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kweheria kĩoneki gĩakwa matu-inĩ na mũbango wa Ngai matu-inĩ na ũtheri ũrĩa wĩ matu-inĩ. Kĩrĩa ngĩka rĩ, nĩ kũwĩkĩra nduma, no but nduma ĩyo ĩngĩehera rĩ, no nginya ũtheri ũcio ũrĩcangarara. Ĩĩ nĩguo. Nduma ĩyo yehera tu, gĩtambaya kĩrĩa gĩkĩrĩte nduma rĩ, kĩehera rĩ, no nginya Pastor Sam agĩcangarara. Tarĩu niĩ ndahonoka rĩ, nĩ gĩtambaya kĩrĩa caitani ekĩrĩte, nĩ nduma ĩrĩa caitani ĩkĩrĩte njata yakwa ĩyo nĩyo yeherire, na Pastor Sam rĩ akĩambĩrĩria gũcangarara. Koguo ti Pastor Sam waciarirwo ũngĩ, tondũ already niĩ kĩoneki gĩakwa njata ĩ igũrũ, na njata ĩyo rĩ yombirwo nĩgetha ĩrehe ũtheri. Koguo niĩ ndombirwo nĩgetha ndehe ũtheri. Ona njata yakwa ĩngĩkĩrwo, nĩ ũranyita, njata yakwa ĩngĩkĩrwo nduma, hote kweheria nduma ĩyo, no nginya njata ĩyo ũmũthĩ ũguo ĩngĩcangarara. Na ĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩ, ĩho na mũndũ ũratũrorera haha, kĩo kĩa Ngai kiugĩte Ngai ndarĩ onania ihu akaga gũtũma rĩciarwo. Nĩguo. No ũmũthĩ kwĩna andũ mena nda no gũticiarĩtwo, mena nda na mena nyũngũ cia mwana no matirĩ na ciana. Nĩkĩ? Tondũ caitani kĩrĩa ekĩte rĩ, nĩ gwĩkĩra ekĩrĩte ndeo nduma. No ndeo rĩ, ti Ngai ekũmba ndengĩ, ndeo ĩ hau rĩ, kana nyũngũ ĩyo ya mwana rĩ, noyo Ngai Ngai ekũhũthĩra. Ekũhũthĩra. Na ningĩ ndĩrenda kuga haha, Ngai egũkũhũthĩra we. Simon, nĩ ũrona andũ ũmũthĩ ũguo, mũndũ ũthĩnaga, mũndũ ũtongaga thĩinĩ wa famĩlĩ, andũ aingĩ magathĩna. Mũndũ agatonga thĩinĩ wa famĩlĩ. Eh. Andũ angĩ kumanagia na hau magathĩna. Okay. Ũkagĩa kĩndũ kwanyu, kumanagia na hau andũ arĩa mekumaga thĩna. Nĩkĩ? Nĩ ngwaka gũkũra maũndũ matandatũ mahanĩkaga we mwenye ũngĩaga kwĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kumanagia na hau caitani no akenda ifat kwĩ mũndũ ũngĩ. Githĩ tiguo? We ũngĩga kwĩmenya we wĩ ũ, tondũ thĩna ũrĩa mũnene mũno, Saimo na mũroreri witũ haha, nĩ kwaga kwĩmenya. Njata rĩ, ĩrehaga connection. Tathomera Kĩ? Genesis 15 ithano. Genesis. Njata ĩrehaga connection ya we na irathimo ciaku, kana njata ĩkũnyitithanagia na kĩrĩa ũrabatara. Thomera. Ithano. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Akiumia Ibrahimu nja. O Ngai. Ĩĩ. Ngai ona Ibrahimu, yani Ibrahimu haha rĩ, Ngai, ta thome ĩmwe hau, thome ĩmwe, thome ĩmwe. Thutha wa maũndũ macio, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Ibrahimu, Abramu, na kĩoneki, akĩmwĩra atĩrĩ, Abramu, ndũgetigĩre, niĩ nĩ niĩ ngo yaku, na niĩ na nĩ niĩ kĩheo gĩaku kĩnene. No Abramu akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, hihi nĩ kĩ ũkũhe, kuona atĩ ndirĩ mwana, na ũrĩa ũkagaya ũkagaya mũciĩ ũyũ wakwa nĩ Eliezeri wa Dameski? Ningĩ Abramu akiuga atĩrĩ, nĩ wagĩte kũhe ciana, nĩ ũndũ ũcio ndungata ya mũciĩ wakwa nĩyo ĩkangaya. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Abramu, akĩrwo atĩrĩ, Aca, Eliezeri tiwe ũgakũgaya, no mũrũguo ũrĩa ũkoima mũthimo waku nĩwe ũgakũgaya. Isaka. Akiumia Abramu nja, akĩmwĩra atĩrĩ, Ngai akiumia Abrahamu nja. Ta tiira maitho ũrore igũrũ na ũtare njata, angĩkorwo ti itherũ no ũcitare. Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũguo nĩguo rũciaro rwaku rũkaigana. Tamba ũthikĩrĩria haha. Saimo, we wĩna ngirimiti na kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ ta kuonania atĩrĩrĩ, Abrahamu rĩ, Nĩguo. mena Ngai rĩ, kana kĩrathimo kĩa Abrahamu gĩa kũrathimwo na mwana rĩ, Nĩguo. nĩ kĩrathimo kĩna ngirimiti, kana kĩna ngirimiti tũkũmĩta atĩa, kĩna agreement. Agreement. Tondũ amwĩra atĩa? Nĩ ngakũrathima. Either Ibrahimu aikare kana age gũthethũka, agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia ũguo atĩ kĩrathimo gĩake kĩna ngirimiti. Na ndoka gũkwĩra haha, mwĩrori witũ, kĩrathimo kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo kĩa ngari, kĩrathimo kĩu kĩa mũciĩ, kĩrathimo kĩu kĩa nyũmba, nĩ kĩrathimo kĩna agreement. Nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrĩ agreement na Ngai. Kĩrathimo gĩothe kiumĩte kwa Ngai nĩ kĩrathimo gĩkoragwo na agreement, na kĩrathimo kĩna agreement, Saimo, ũmũthĩ ona ũngĩgeria gũkĩiya, kĩrathimo kĩu gĩtingĩehera, tondũ ndũneheria agreement ya Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Nĩkĩo wonaga andũ makoragwo na mbeca. Mũndũ akaiywo na handũ haiywo athĩne, ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ gũtonga aratonga, tondũ Ngai rĩ nĩ acainĩte kana agekĩra kĩrore. Simon nĩ mũrathime. Nĩguo. Njenga nĩ mũrathime, Charles nĩ mũrathime. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩna agreement. Koguo mũndũ ũcio ona angĩ taroke wone thĩinĩ wa wa ibuku rĩrĩ rĩa kĩambĩrĩria rĩ, katũrona nginya mũndũ wetagwo 14, mũndũ wetagwo Ibrahimu akĩiywo nginya mũtumia wake agathiĩ, no mũtumia wake agacokio, tondũ mũtumia wake rĩ agacokio na ũtonga. Agacokio na ũtonga, na gũtuĩkaga hau nĩho Ibrahimu atongeire. Na njĩraga andũ haha, ũngĩona ũgĩthĩna na wĩ mwĩhokeku na taithi, wĩ mwĩhokeku na indo ciaku, kwĩna ũtonga Ngai ararehe kumanagia na hau. Simon, ũngĩona ũkĩiywo na wĩ mwĩhokeku kwĩ Ngai, ũtonga ũcio kwĩna ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩona indo ciaku igĩthiĩ ũguo, nĩ ũrate indo ciaku, indo ciaku nĩ ũraiywo, menya kwĩna ũtonga Ngai ararehe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ wothe mũthingu na mũndũ wothe mwĩhokeku kwĩ Ngai na mũndũ wothe wĩhokeku na indo ciake kwĩ Ngai, o we mwenyewe ndangĩthĩna, ona ici matingĩmũthĩnia, mĩrimũ ndĩngĩmũthĩnia, tondũ kĩrathimo kĩrĩa akoragwo nakĩo rĩ nĩ kĩa agreement. Haha Ngai rĩ nĩerĩte Ibrahimu ũmenye nĩ akamũrathima, nake Ibrahimu ndarona ũguo. Arambia kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ ũrĩa ũkangaya rĩ nĩ mũndũ ũyũ wĩretwo Eliezaru, aramwĩta ũ? Nĩ ũyũ wa Dameski. Ũyũ wa Dameski. Nake Ngai akamwĩra, aca, ti ũguo. Ngakũrathima na kĩrathimo gĩkauma. Ĩ, nĩwe Eliezeri. Eliezeri, na kĩrathimo gĩkauma magũrũ-inĩ maku. Na Ibrahimu Ngai akona atĩrĩrĩ, Ngai njamba ĩno ngatite aranjĩtĩkia, mũthuri ũyũ nganĩte na itherũ. Akamenya nĩkĩ nĩkĩ gwĩkĩte atĩ nĩ gĩtambaya. Nĩkĩ kĩragiria age kũnyona nĩ gĩtambaya. Gĩtambaya. Nĩ ehumbĩrĩte. Akamwĩra, Ibrahimu, tiga kwĩhumbĩra rĩngĩ. Uma nja. Akamwĩra, tarora igũrũ. Imagine, aramuonia atĩa vision, aramwĩra atĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ũbataraga, ũtheremu ũcio ũrabatara, niĩ nĩguo ngakũhe. Aramwĩra, ũtonga ũcio ũrabatara, niĩ nĩ niĩ ngakũhe. Ũtheri ũcio ũrabatara, niĩ nĩ niĩ ngakũhe. Niĩ nĩ niĩ nguĩte gũcangarara gwaku. Na nĩkĩo Ngai amumirie nja nĩgetha amũnyitithanie physical na spiritually, tondũ nĩcio abataraga. Tondũ niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, ta thikĩrĩria, ngari ĩrĩa ndĩ nayo ĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, Ngai ndamĩũĩ gũkũ thĩ. Mũtumia ũrĩa ndĩ nake hereirwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ĩna connection. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, ũtonga wakwa, ciana ciakwa, nguo yakwa ĩna connection na matu-inĩ. No kĩndũ gĩothe angĩkorwo wĩna kĩo na gĩtirĩ na connection na matu-inĩ, kĩndũ kĩu no gĩgathira. Nĩguo, no ũgatunywo. No gatunywo, no gĩgathiĩ. No kĩndũ gĩothe kĩna connection na matu-inĩ, ona gĩathiĩ nĩ gĩgacoka rĩngĩ. Na nĩkĩo ona Samson, tondũ hinya wake wĩna connection na matu-inĩ, tondũ arĩ riũa, kĩndũ kĩu no gĩacokire na akĩhingia gĩtũmi gĩake. Ũmũthĩ ũguo andũ aingĩ ũguo matirĩ mena gĩtambaya, mena gĩtambaya kĩhingĩrĩte haha, marabatara tu o Ngai amaumie nja. Ibrahimu tu aumire nja, Ngai onire mũndũ ũyũ nĩ tũkũgiana mũno. Ĩ, nĩguo. Kĩrĩa ndĩrabatara nĩ kũmumia nja eke atĩa? Atare njata. Akĩmwĩra atĩrĩ, ũũ nĩguo ngagũtheremia, ũũ nĩguo ngagũcangararia we Ibrahimu, ũũ nĩguo we ngatũma ũtonge, ũũ nĩguo ũgacangarara. Nginya ũmũthĩ ũguo, ũmũthĩ ũguo tũreflectaga thĩinĩ wa kĩrathimo kĩa Ibrahimu. Ti ithuĩ, nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu. Simon, tareke ngwĩre, we ciana ciaku no itonge. Amen. Na nĩ igatonga Amen, nĩ tondũ we wĩ mũrathime. Amen. Tondũ ũtonga, tareke ndĩmũtarĩrie, andũ maragia ũtonga wa ũtonga. Niĩ ũtonga ti ũcio. Niĩ ũtonga rĩa njũĩ thĩinĩ wa Bibilia ti ũtonga ũcio andũ meciragia. Kũgĩa na mbeca, no ũgĩe na mbeca no ndũrĩ mũtongu. Ĩ, nĩguo. No ndiũĩ nĩ werire andũ atĩ kũgĩa na mbeca nĩkuo gũtonga. Maheni. Ũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mena mbeca nyingĩ mũno na nĩ athĩni. Ĩ, nĩguo. Tondũ kũgĩa na mbeca tikuo gũtonga. Mbeca ciaku na ũtonga waku ũgayanagwo, ũkinyagĩra njiaro na njiarwa. Tondũ niĩ ndatonga, ona ciana ciakwa nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũtonga, tondũ ũtonga wakwa nĩ ũka reflect gwĩ ciana ciakwa, tondũ ũtonga wakwa nĩ wa agreement. Kĩũria mwĩroreri witũ, ũtonga ũrĩa ũkoragwo naguo rĩ, Ngai nĩ ũrĩ ngirimiti na Ngai? Ĩ, tondũ mũthĩ tũrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo nĩ kwĩyaire ũtonga ũcio wĩna ngirimiti. Aca, ũtonga ũcio no ũgathĩna. Ũtonga ũcio ũngĩ, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Ngai nĩ arekondaga kĩrathimo. Nĩ ta kuga kĩrathimo gĩaku nĩ kĩrekonde, nĩ kĩandĩke, na kĩrathimo gĩaku gĩtingĩhota gũthario. Andũ arĩa nĩkĩo ndaiga njata ndĩngĩiywo. Nĩ ũranyitwo topic itũ nĩ njata ndĩngĩiywo. Nĩ ũrĩ njata, njata yaku no ĩkĩrwo nduma, njata yaku no ĩndaibatwo, no njata yaku ndĩngĩiywo. Ndĩngĩiywo. Tondũ ũtonga waku nĩ mũrekonde. Gũkũ thĩ. Wĩ igũrũ. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ mangĩthũkia kĩĩranĩro gĩaku na Ngai, yani gũtirĩ mũndũ ũngĩthũkia mwĩhĩtwa waku na Ngai. Tathomera rĩrĩ, tathomera haha, nĩ kũrĩ ũtonga ũngĩ. Ah, pole, nĩ kũrĩ njata ĩngĩ ya gwathana. Eh. Na nĩkĩo tũiga kwĩ andũ na mangĩtũra gũkũ thĩ na matigathana. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tiguo? Na manakorwo gũkũ thĩ na matingĩgathana. Ĩĩ nĩ ma. Tathomera thĩinĩ wa Danieli. Danieli. 8. Wathani wĩna igweta to wathani ũguo. Simon, nĩ wathani ũkamenyeka. Nĩguo. Ta rĩu we Simon, tau nĩ hĩndĩ ndainaga tũrwĩmbo, niĩ ndatũiguaga ndĩ nyika. Tũrwĩmbo na nĩ ndaina, ona kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera haha nĩ ainaga, no mathikagĩrĩria na mũtumia wake. Ona mũtumia wake ndendaga gũtũigua. Ona mũtumia wake ndendaga gũtũigua na nĩ ainaga. Ĩĩ, na kwĩ mũndũ ũngĩ ũmũthĩ ũguo ona ndoĩkaine, arainire rwĩmbo rũmwe ũguo tu. Nĩguo. Rwamenyeka, ũgũkĩambia kuga nĩ ngoma akĩhoya. Nĩ grace, nĩ grace. Nĩguo. Na mũndũ ũcio rĩ, ta rĩu ũmũthĩ rĩ, nĩ tũrĩruta collab nawe. Tondũ we nĩ ũĩkaine, ũmũthĩ ndenyitithania nawe ũguo na kambũri, twĩke collab nawe ũguo tu, niĩ nĩ ndamenyeka. Nĩ Ngai weka atĩa? Ndahũthĩra grace ĩrĩa ĩna Simon. Ti grace ndĩ nayo. Nĩguo. Ta thikĩrĩria. Ndahũthĩra grace ĩrĩa ĩna Simon. He mũndũ ĩ thĩinĩ wa Bibilia rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 12, Ĩĩ nĩguo. he njamba yetagwo Loti. Loti rĩ, arĩ mwana wa brother Nĩguo. ya Abraham. Tondũ Loti rĩ, nĩ amenyire atĩ Abraham rĩ, ena grace atarĩ nayo, grace ya gũtherema na grace ya gũtonga. Ĩĩ nĩguo. Njamba ĩno ĩkĩnyitithania. Same ũmũthĩ ũrabatara, kwĩ andũ ũngĩnyitithania nao ũmũthĩ ũguo Ĩĩ nĩguo. wĩra ũtonge. Ĩĩ, Kwĩ very andũ true. ũngĩnyitithania nao ũthĩne. Ĩĩ biũ. Thĩ tiguo? Kwĩ andũ matirĩ na grace ya gwĩka atĩa. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tũroka kwaria maũndũ macio. Ona he andũ ũngĩhe indo ciaku. Ũthĩne. He andũ ũngĩhe indo ciaku ũguo ũthĩne. Tondũ ũndũ ũrĩa weka wĩkaga atĩa, wamũkagĩra reward kuma kũrĩ ũndũ ũcio. Rĩu kĩrĩa kũgaithĩria nĩ thĩna. Ĩ, nĩ thĩna. Andũ matiguo ũguo. He mũndũ ũngĩhe indo ciaku kumanagia na hau ũthĩne. Rĩu njamba ĩno rĩ, ĩtagwo Loti rĩ, ĩkĩnyitithania na Ibrahimu. Na Ibrahimu, ĩgĩtonga, ĩgĩtonga, makĩgĩa nginya na aruti aingĩ mũno a wĩra. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 13, makĩgĩa na aruti aingĩ mũno a wĩra, nginya andũ aya rĩ makĩambĩrĩria kũrũa, aruti ake a wĩra makĩambĩrĩria kũrania mbũri, makĩambĩrĩria kũrania ng'ombe. Ibrahimu akĩmwĩta, nĩkĩo ndĩmwĩtaga njamba ya wĩtĩkio, ĩkĩmwĩra, "Mwana wa brother yakwa, ndikwenda tũgiane rĩngĩ." Nĩguo. Rĩu tondũ nĩ tũrathimirwo mũno na twĩna indo nyingĩ mũno, ngwenda ũcagũre kũrĩa ũgũthiĩ na niĩ njagũre kũrĩa ũgũthiĩ. Loti ĩgĩcũthĩrĩria na kũrĩa kĩanda, ĩkĩona hĩ kũrĩa mani kũhana o ngirini na ndĩna mahiũ, ĩkiuga, "Niĩ ndathiĩ kũrĩa." Nĩguo. Nake Ibrahimu akĩambata kũrĩa rũng'ũrĩ-inĩ kũrĩa gũtarĩ kĩndũ. Yani Loti rĩ, we mwenyewe aratongorio nĩ maitho make, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtongorio nĩ maitho make. Ithuĩ tũtitongoragio nĩ maitho ma mwĩrĩ, na hĩndĩ ciothe cai mũgatongorio nĩ muonere waku, hingo ĩyo we nĩ wathira. Ithuĩ tũtongoragio nĩ muonere wa Ngai, na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratongoria, ũratwĩrorera haha, tiga gwĩtĩkia maitho maku. Tiga gwĩtĩkia meciria maku mũno, tiga gwĩtĩkia andũ mũno, ĩtĩkia tu kiugo kĩa Ngai. Njamba rĩ, magĩ separate, makĩgayũkana. Ona ndĩraikara mũno chapter ya kuma 13 ngũthiĩ 14, njamba ĩgĩtahwo. Ĩ, nginya mũtumia, nginya indo ciake ciothe igĩthiĩ, tondũ no gũtũmaga tondũ tareke ngũtarĩrie, ngwĩre haha, tondũ ndĩrona ndũrĩa ndagĩka harĩa no gũtũmaga Loti atonge nĩ Ibrahimu. Ibrahimu. Tondũ ndaiga atĩrĩ, Ibrahimu na grace ya gũtonga. Number 2, niĩ grace ĩrĩa ndĩnayo, Pastor Sam rĩ, no ĩkũhe kaba. Grace nĩ ĩheaga mũndũ kaba, na nĩkĩo gĩatũma wone Caitani akĩra andũ atĩ umai kanitha, umai kanitha, thiĩi kanitha, nĩgetha kumanagia na hau meharĩrie na kaba. Ĩĩ, nĩguo. Nĩwona andũ arĩa othe maumĩte kanitha tondũ kanitha gũtirĩ Ngai, na ũkanjĩra tũgoka haha, magacoka matarĩ kĩndũ, andũ acio mathĩnĩte, tondũ kĩrĩa kĩmahete kaba rĩ, ũmũthĩ ta rĩu niĩ andũ arĩa me thĩ gwakwa rĩ, kanitha-inĩ rĩ, Ngai tondũ nĩ anduĩte baba rĩ, nĩ ndĩmahete kaba. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthĩna, na angĩthĩna nĩ kwenda gwake, na angĩthĩna nĩ gũkorwo ndarahingia kiugo kĩa Ngai. No mũndũ ũcio ena kaba, gũtirĩ mũndũ ũngĩtahwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩkua, gũtirĩ mũndũ ũngĩthira, tondũ ndĩna kaba. No Caitani rĩ, erire Loti, "We thama." Nĩguo. "Thiĩ na kũu, nĩ watonga mũno." Njamba rĩ, yacokire ĩtarĩ kĩndũ. No na andũ arĩa othe maumĩte kanitha. Tondũ kanitha nĩ kũratunyanwo, andũ acio magacoka kwa Ngai marĩ Matarĩ ona athĩni, kĩ. Matarĩ ona kĩ, na nĩ magatũbatara ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ twarĩ na kaba ya kũgiria maiywo nĩ thũ. Ũmũthĩ pastor waku na ũnje ũndorere haha, he mũrango ũmũthĩ ũguo akũirigĩrĩire hau. Nĩ arahũthĩka. He aici matangĩũka, he ũthamaki ũtangĩkwenyenya, tondũ caitani na ũthamaki wa nduma rĩ, nĩ ũroraga kaba. Ĩĩ nĩguo. Nwanyita no ũkabĩte. Nĩguo. Nĩ Pastor Sam, ũcio tũtingĩhotana nake, no ũkũheaga kaba. Saimo njamba ĩno rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges, pardon, Genesis 14, o Ibrahimu ũyũ, Ibrahimu ũyũ ũkũhũthĩkĩte nĩ Ngai gũtũma atonge, nowe wahũthĩrirwo nĩ Ngai gũcokia indo iria igũtunyĩtwo mũndũ wĩtagwo Loti, tondũ ũtugi wana gũkua, ũtugi ũcio no ũgũkue rĩngĩ. Grace yana gũteithia no ĩgũteithie rĩngĩ. Na nĩ ngwenda ngĩrĩkie haha ũmũthĩ, grace, andũ aingĩ maumĩte thĩinĩ wa grace -inĩ yao, kana maumĩte thĩinĩ wa kaba-inĩ ciao, maumĩte gĩtũmi-inĩ kĩao, maumĩte harĩa Ngai amahandĩte, na kumanagia na hau makambia gũthĩna. Ũmũthĩ nĩ ta kuga atĩrĩ, Saimo, ingĩũka haha, Saimo, tani Pastor Sam, Ngai andathimĩre haha na nĩ andathimĩire haha, nyume ndĩ separate na Saimo, no ngathĩna. Ũkĩrĩ na ũtugi wĩ naguo. Aya, na he mũndũ ndonire ekĩte ũguo, na mũico mũico ahũrire ahũrire agĩtahwo. Eni. Hey, haiya, ndakũra Ngai agĩkũnyitithania na maheni, ndaria ma. Ĩĩ. Ngai agĩkũnyitithania, he grace ũmũthĩ, onawe he grace yakwa ũrabatara. Very true. Nwanyita no ngĩtĩa grace ĩno, grace ĩno no ĩkũhe kaba, na grace no ĩgũkue. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndeithĩkĩire kuma harĩ we rĩ, tondũ meho rĩ, ingĩmagĩra bata na ndĩmagĩre kĩene rĩ, maũndũ macio no makanjeherera. No magakweherera. Na nĩkĩo ndaiga haha, wone grace, wone grace ĩno. Ibrahimu ũrathiĩ kũrũa mbara ya mũrũ wa ya mwana wa mũrũ wa nyina nĩgetha indo ciake icokio. Ngai endaga kũmũria atĩa? Ĩno nĩyo grace. We ndũrarathimĩtwo, we ndũrĩ mũrathime, no ũtugi ũyũ rĩ, we ũrarĩagĩra kĩrathimo kĩa Ibrahimu. We ndũrarĩ na kaba. Nwanyita mũndũ ũyũ nĩ ũrakũhete kaba, na nĩgetha wĩtĩkie, we ndũroĩ kũrũa mbara, mũndũ ũyũ nĩ ũrarũaga mbara ciaku. Na nĩkĩo nginya ndĩka ya mũico Ibrahimu athiĩ kũrũa mbara na acokithia indo iria ciothe irathiĩte na thũ. Ĩĩ nĩguo. Ngĩrĩra kwĩra Loti atĩa? Ikara thĩ wa mũndũ ũyũ, ikara iburi-inĩ rĩrĩ rĩa mũndũ ũyũ. Ũmũthĩ tũrarĩria andũ igana atĩa mena indo ũmũthĩ me kwa ngomi, monire indo kwa Ngai. Ũmũthĩ Magathiĩ kwa ngomi. Magathiĩ kwa ngomi. Ũmũthĩ matheremeire kwa Ngai, wainire karwĩmbo gakĩhi, ũmũthĩ ũtũraga kĩrabu, no ũgathĩna. Indo icio no ũgathira, tondũ nĩ kũrĩ grace ya gũkuĩte, na grace ĩyo rĩ, ũmũthĩ nĩ wamenyararire na grace ĩyo, ũkĩriganĩrwo, ũkĩona tarĩ hinya waku. Ta thomera hau, ũyũ, thomera hau, Ngai, thomera hau. Yuma Danieli. Danieli 8:10, nguonie. Ĩkugaga atĩrĩrĩ, Rũhĩa. Ta reke nyambĩrĩrie 9. Na rĩrĩ, rũmwe rwacio rũkĩmererwo nĩ rũhĩa rũngĩ, rũrĩa rwambĩrĩirie rũrĩ rũnini, no rũgĩkũra, rũgĩkĩgĩa na hinya rwerekeire mwena wa gũthini na wa irathĩro na wa bũrũri ũrĩa mũthaka, rũkĩraiha nginya rũgĩkinyĩra mbũtũ cia igũrũ. Mbũtũ cia igũrũ. Na ĩraiga rũkĩraiha nginya, Biblia ingĩ rĩ, ĩno ĩraiga rũgĩkinyĩra njata cia igũrũ. Ta mũthikĩrĩria haha, ũyũ nĩ Danieli. Ona kĩroto kana ona kĩoneki. Ngai ambĩrĩrie kũmũguũrĩria maũndũ ma thĩinĩ mũno. Tondũ caimo tũtungatagĩra Ngai ũguũragia maũndũ. Na nĩ ngũkuonia maũndũ maya makĩhinga, na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratũrorera haha, gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũroka thĩ. Twĩ ũthamaki-inĩ wa mũico. Tondũ Danieli Ngai amuonirie ũhoro wa mathamaki mana. Ĩĩ, nĩguo. Na thĩinĩ wa mathamaki maya matatũ mothe rĩ, nĩ tũrĩũka kũmarora haha, mothe nĩ mathanĩte thĩ. Twĩ wa mũico. Twĩ wa mũico, na nĩ ngũkuonia thĩinĩ wa Danieli ĩno. Rĩu rĩ, mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, Ngai akĩmuonia thenge kana mbũri ĩno yuma na rũhĩa rũmwe rũnene mũno, na rũhĩa rũrũ rĩ, naruo rwacoka rwamera karũhĩa kangĩ, tondũ thĩinĩ wa rũhĩa ruothe, ona ũngĩkona rũhĩa thĩinĩ wa kĩroto, rũrũmagĩrĩra ũthamaki, kingdom. Rũhĩa rũrũgamagĩrĩra, yani inasimamia ama nĩ symbol ya ũthamaki. Na nĩkĩo wonaga nginya witchcraft na wachawi, ndũngĩthiĩ kwa wachawi na andũ arĩa manathiĩ haha, Mwathani agocwo, ndĩramenya mũtingiuga ĩmeni. Andũ acio no nginya ũmakore na karũhĩa, Tondũ nĩ makoragwo makiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũthamaki, yani makĩrũĩrĩra ũthamaki wao. Na ũngĩona hĩndĩ ciothe mũndũ wothe ũrũgamaga we mwenyewe akarũa atarĩ na ũthamaki ũrĩa ararũĩrĩra naguo, mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. Ithuĩ Caimo tũtungataga nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, tondũ tũngĩtungata, tondũ mbara ĩrĩa tũrũaga nĩ mbara ya ũthamaki, na nĩkĩo kĩratũma witchcraft mekaga ũguo nĩ tondũ wa ũthamaki. Rĩu haha rĩ, akĩona ũthamaki ũyũ rule, ũyũ nĩ ũthamaki wa Caitani. Ona ũthamaki ũrĩa rĩ waraiha, wakinyĩra njata na wagũithia njata thĩ. Ũngĩthoma hau kĩanda rĩ, kana rũhĩa rũrĩa rĩ, ũthamaki ũrĩa rĩ wambarara, wakinya, wakinyĩra njata, wacoka rĩ, wagũithia njata thĩ. Ũmũthĩ Caimo kwĩ ũthamaki wa nduma wambararĩte thĩinĩ wa family, na ũngĩhota kũmenya kũndũ guothe, na nĩ ndaiga haha, inyuĩ aciari, mũndũ wothe wanathiĩ kwa rogi, mũndũ wothe wanagĩra mĩthaiga, mũndũ wothe wanagĩra wanathiĩ kwa ngomi, mũndũ wothe wanathiĩ gwa ciama ciama, kumanagia na hau rĩ, nĩ kũrĩ na ũthamaki wambararaga thĩinĩ wa family wa gũthũkia njata cia ciana. Kĩndũ kĩa mbere wambaga gũthũkia njata ciana. Kũndũ guothe kuona kona witchcraft, ũthamaki ũyũ rĩ ũgũithagia njata thĩ. Na tũrarĩria andũ aingĩ ũmũthĩ ũguo, nĩ kũndũ kwarĩ na njata, makĩarahũra ũthamaki ũyũ wa thenge, rũhĩa rũu rũkĩambarara, rũkĩgũithia njata cia bamĩrĩ thĩ. Na tũrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo, njata ciao nĩ ciagũithirio thĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩrango mahingũrire, na mĩrango ĩyo rĩ matiendaga kũhinga. Na nĩ njugaga haha, angĩkorwo wanathiĩ kwa mchawi, ĩtĩkĩra Caimo kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ kũrĩ mehia mabataraga kumbũranĩrwo, na wathiĩte ũkĩgeria gũteithĩka, na kumanagia na hau rĩ, Caitani akwĩraga atĩrĩrĩ, we ndũgetĩkĩre. Caimo kĩrĩ mũndũ ũratũrorera haha, ona rĩu nĩ ahoria, nĩ arũgia hau, tondũ nĩ twakinyĩrĩra, tondũ Caitani ndarenda etĩkĩre, tondũ kumanagia na hau kĩrĩa ararũa nakĩo nĩ njata cia bamĩrĩ ĩyo, na arenda acigũithie thĩ. Ũmũthĩ andũ aingĩ mathiaga gwetha maũndũ ma kũmateithia. Ona kwĩ mũndũ wathiĩte kwa difaina, kwa anabii a maheni, tondũ mekuo. Na nĩ njugaga ha anabii a maheni mahũthĩkaga nĩ Caitani. Nĩ kũrĩ nĩ gĩcaitani, nĩ kũrĩ gĩtarenda gwĩtua tu gĩcaitani, gĩkehumbĩra gĩkĩo kĩa Ngai gĩkiugaga nake mũraika wa nduma nĩ ehananagia na mũraika wa ũtheri. Andũ acio kumanagia na hau kĩrĩa marehaga rĩ, nĩ njata mekagĩra nduma, na nĩ njata cia bamĩrĩ. Ũgakora kũndũ kũrĩa hena gĩthomo, ciana icio nĩ cia rita. Ũgakora kũndũ kũrĩa hena mbeca, kũrĩa hena njata cia mbeca, mbeca icio rĩ nĩ ciĩka atĩa? Tondũ njata no ĩgũithio thĩ. Na ndĩrarĩria andũ ũmũthĩ ũguo, Caimo ũngĩkona mũndũ warĩ na indo agathira, ithe ĩkorwo nĩ njata ya ndaibatirwo, njata yekĩrirwo nduma, na rita rĩa gatatũ rĩ nĩ njata kũgũithio thĩ. No ũmũthĩ ũguo, ũmũthĩ ũguo tũrarĩria, ũmũthĩ njata ci thĩ. Mũndũ ũcio arĩ mwandĩke nĩ abutirwo, atũraga kĩrabu, atũraga anyuaga njohi. Mũndũ ũcio arĩ mũthomu, ena ndigiri na nĩ amastĩte ndigiri, na ũmũthĩ ũguo tũrarĩria ũguo, mũndũ ũcio ndarĩ ona wĩra. Nĩ njata yake, gũcangarara gwake, ngurũrĩ yake, ũtheri wake nĩguo Caitani oire akĩũrehe thĩ. Kana ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na njata ciumĩte position-inĩ yacio, nĩ kũrĩ na njata ciumĩte harĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ, no cirehete nĩ ũthamaki wa Caitani, tondũ ũthamaki wa nduma nĩ ũrehaga njata cia andũ thĩ. Na nĩkĩo tũkire kwaria haha, nĩgetha njata ĩyo yaku, ngurũrĩ ĩyo yaku, hau Ngai akũrehe rĩ, akũhete rĩ, tũgũcokie ho. Simo tareke njĩre andũ haha, na nĩngũcokera haha. Mũndũ wothe ũhũthĩkaga ona kũnina mũndũ ũrĩa ũngĩ akoragwo akĩhũthĩka nĩ Caitani. Mũndũ wothe ũhũthĩkaga kũnina ndĩ, kwĩ andũ mahũthĩkaga ũmũthĩ ũguo atĩ mũndũ ũcio no gũtirĩ ũndũ atangĩka ũbutwo wĩra. Mũndũ ũcio akoragwo akĩhũthĩka nĩ Caitani, na mũndũ ũcio rĩ ahũthĩkaga kũgũithia njata yaku thĩ. Na tũrarĩria ũmũthĩ andũ aingĩ, njohi Caitani atũmĩte ĩgũithie njata cia andũ. Ũmũthĩ kwĩ andũ ũmũthĩ ũguo mũndũ wahũthĩkire nginya kĩhiko-inĩ kũgũithia njata ya kĩhiko. Ngai nĩ ambararĩtie kĩhiko kĩu na igũrũ, tondũ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ igũrũ, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrehe, nĩ gũtherema, ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcangarara. No ũmũthĩ andũ aingĩ maticangaraga tondũ nĩ magũithirio thĩ. Njata kĩrĩa gĩtũmaga ĩcangarare nĩ tondũ ĩkoragwo igũrũ, koguo tũmbĩtwo nĩgetha tũcangarare. Ũndũ ũcio ũngĩthoma hau thĩinĩ wa Danieli 8 rĩ, 23 rĩ, tũgĩthiĩ rĩ, Danieli ũthamaki ũrĩa aragia rĩ nĩ ũthamaki wa Persia. No mũthamaki wa Persia, mũthamaki wa Persia nĩ Caitani, nĩguo aragia naguo, tondũ okorwo he kĩndũ Caitani ekaga, ahũthagĩra ũthamaki wago. Ũthamaki wa ũragũri, ũthamaki wa andũ a ũiru, magatigĩrĩra atĩ mũndũ ũratongete we ndũraigua nginya mũndũ ũratongire aroragwo, ararathwo we. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ ũhũthĩkaga ũcio nĩguo wendi wa Ngai. Ti mũndũ ũcio ũrambĩrĩirie ũguo kũhit mũndũ ũcio atĩ ararwara, arakua, nĩ caitani. Nĩguo. Ũregũithirie njata thĩ. Nĩguo. Tareke ngwĩre ngĩrĩkie na haha. Danieli, ũthamaki ũrĩa aragia naguo, aragia ũhoro waguo rĩ, nĩ ũthamaki wa Pasia, na ũthamaki ũyũ wa Pasia aragia naguo rĩ, nĩguo tũraiga nĩ ũthamaki wa mũico, na kwĩ mothamaki matatũ mathanĩte gũkũ thĩ kũringana nĩ kwĩna mũndũ wothe ũratũrorera haha athiĩ athome ibuku rĩrĩ rĩa Danieli kwambĩrĩria 1 nĩgetha amenye na ahote gũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩraiga. Simon, nĩ kũroka ũthamaki ũyũ wa New World Order, na ũthamaki ũyũ rĩ, mũndũ wetagwo Danieli rĩ, awonete tene mũno na akaũratha, na nĩguo ũthamaki ũrĩa tũrĩ naguo ũmũthĩ ũguo, nĩ ũthamaki ũyũ wa Pasia. Thĩ ĩgũkorwo ĩkĩaria ũndũ ũmwe. Nĩguo. Na thĩ ĩgũkorwo athamaki othe mahanaine. Ũrĩiguaga economy ya Kenya nĩ yathũka, ya TZ nĩ yathũka, Ciothe. Nginya ya America nĩ yathũka. Mũndũ wĩtagwo Danieli rĩ, nĩ onete maũndũ maya. Ta thomera tu ndĩkie haha, Danieli 8:23, o ĩyo thimũ irwa 23 ĩno. Ĩ Kristo ĩ hakuhĩ gũka, tondũ gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũroka, ti ũthamaki wa mũico. Kauga atĩrĩrĩ, 8:23, ningĩ mahinda ma kũrigĩrĩria, Ningĩ mahinda macio ma kũrigĩrĩria ma ũthamaki wao, rĩrĩa andũ aremi magakorwo maganĩte biũ, rĩrĩa andũ aremi magakorwo maganĩte biũ. Na ikĩndĩge tũ ũthamaki wa mũico ũyũ wa Danieli ũyũ wa rĩu nĩ hĩndĩ caitani arathana wega mũno, rĩrĩa andũ aremi magakorwo maganĩte biũ, tondũ okorwo he kahinda tũraikara, nĩ kahinda ka andũ aremi. Ciana ici tũraciara haha caimũtire ti ithuĩ, ciana ciaku maina ti maina ti we. Ta rĩu kana gakwa nĩ kanini mũno, kena mĩaka 3, na thimũ ndũngĩgatunya. Ma ndũngĩgatunya, na gũtirĩ kũndũ gatoĩ. We wagũra thimũ, niĩ taniĩ ndagũra nĩ turituri. Eh? Wambaga kuonio. Ndambie kuonio kahinda kana ona no ũthiĩ kĩrathi gĩa gũthomithio thimũ hĩndĩ citũ, no thaa ici tũraciĩra ciana ma tũtangĩcihoera, tũtangĩka atĩ nĩ ciana nemi, nĩ ciana njaganu. Nwanyita andũ yani waganu rĩ, nĩ ciana iciarĩtwo na waganu mũingĩ mũno. Koguo tondũ tĩ ũthamaki ũyũ wa mũico ũyũ, tũtangĩhoera ciana citũ, already marĩ na roho wa ũremi arabu na wa waganu. Ehe, ehe biũ, nĩ gũkarahũka mũthamaki ũngĩ Ngoja. ũtarĩ tha. Na gũcoke kwarahũke nona thamaki. Tareke ngũtarĩrie, ngwĩre ũthamaki arĩa mekuo, arĩa marathana thĩ ĩno rĩ, tondũ nĩkĩo ndĩiga nĩ ũthamaki wa mũico rĩ, ti andũ mena tha. Ndũkoza gwaka atĩrĩrĩ, mũndũ mwara na mũgĩ na maũndũ ma ungumania. Mũndũ mwara, nakĩo ndaiga gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũroka. Ũthamaki wothe thĩ nĩ wa ungumania, ona ũngĩka atĩ andũ ara tũmũndũ tũgĩ mũno. Nĩguo. Ũthamaki ũyũ arabu meke atĩa? Andũ ogĩ, andũ aungumania, andũ a maheni. Nĩ raiga ũguo nginya nĩ andũ ararĩ nĩ andũ a maheni. Na ũngĩrora wone thĩinĩ wa thĩ yothe, roho ũrĩa wĩkuo nĩ andũ aungumania, nĩ andũ maretua o andũ ogĩ mũno, kana nĩ andũ ogĩ mũno, na nĩ andũ a maheni. Na caimo kũngĩgĩa na ũthamaki wa maheni rĩ, taguo mũthĩ president wa Kenya angĩtuĩka wa maheni, ona andũ arĩa me Kenya nĩ andũ a maheni. Tondũ nĩkĩ? Tondũ caitani nĩ ũthamaki wa caitani nĩguo ũrathana, tondũ caitani nĩwe ithe wa maheni. Maheni. Koguo andũ acio rĩ, ũtangĩiguithania na Ngai, ũgũkora nĩ ũrahenania. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũguo andũ mararahũka, hĩ, mũndũ ũcio nĩ aratunyire, hĩ, mũndũ ũcio nĩ arahenirie, tondũ twĩ ũthamaki-inĩ wa maheni. Ngai ũtangĩrũgama na Ngai, ũtangĩrũgama na mana we Jesu, ũgũkora nginya ũkĩhenania. Ũmũthĩ nginya kwĩ mũndũ ũrahenania na ti kwenda, tondũ kwĩna roho ũcio wa maheni. Arabu hau kĩndĩraiga atĩ ndĩrenda gũthomere nĩgetha nguonie. Nĩ akagĩa na hinya mũno. Andũ ũcio nĩakagĩa, mũthamaki ũcio nĩakagĩa na hinya mũno, na ndĩrenda kuga okorwo kwĩ ndĩ na gũtirĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩharuta, eh? Nginya ũmũthĩ ũguo na ũnjigue haha. Na ndĩ thĩinĩ wa roho, eh? Gũtirĩ mũndũ ũkaruta Ruto gĩtĩ-inĩ na kura. Akuna, mark my word. Ona ũthamaki wa Kenya, gũtirĩ mũndũ ũkamũruta hau na kura. Nĩguo. No Ngai amũrutire. Arabu Ĩkĩiga atĩa? Nĩ akagĩa na hinya mũno. Mũthamaki ũcio nĩ ũkagĩa na hinya mũno. No ti ũndũ wa ũhoti wake mwene. No ti ũndũ wa ũhoti, kũmaanisha nĩkĩ? Nĩ gũgakorwo na mabũrũri mothamaki mangĩ maraungana hamwe nĩgetha mateithĩrĩrie ũthamaki, yani kana ũthamaki ũyũ rĩ nĩ ũkanyitana, nĩ ũgakorwo na mĩri mĩingĩ mũno. Nĩguo. Nĩ akaheo, ũkaigua Kenya nĩ ĩrateithĩrĩirie TZD nĩgetha ũthamaki ũcio ũrũgame. Nĩguo. Naguo bũrũri wa Uganda nĩ ũrateithĩrĩirio nĩ Kenya, yani mapresident marĩa mothe rĩ nĩ makanyitana nĩgetha magerie yani kana kũnyitĩrĩra ũthamaki wao. Alafu Nĩ akarehithia mwanangĩko. Nĩ akarehithia mwanangĩko wa kũmakania. Nĩ gũgakorwo na mwanangĩko. No kũhe kahinda tũratũra, kahinda karĩa ke mwanangĩko, kũnina na mũthiro mũnene mũno nĩ matukũ maya. Ceimo tene gũtirakuagwo. Niĩ nĩ ngorete andũ anini matirakuaga. Ni hĩndĩ citũ ndaiguaga mũtumia ng'ania, mũthuri mũng'ania, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akua nĩ ũkũrũ. No ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ũthamaki wa gĩkuũ, nĩ ũthamaki wa mwanangĩko. Na ndoka kuga haha gũtiragĩra, ta thikĩrĩria haha, na gũtirĩ hĩndĩ economy ĩracenjia. No Ngai acenjirie kũgũthiĩ na mbere, na ti kũratha ndĩraratha, no nĩ ũma gũthiĩ na mbere na gũthũka tũtangĩcokerera Ngai, gũgũthiĩ na mbere na gũthũka gũtangĩcokerera Ngai, gũgũthiĩ na mbere na mwanangĩko, tondũ rĩu nĩ ũthamaki ũyũ nĩ ũnyitanĩte, nĩ ũthamaki wa ndamathia, na ndĩrenda kuga nĩ ũthamaki wa ndamathia, nĩ ndamathia ĩrathana. Alafu na ũkĩandĩka iga. Ningĩ nĩ akagacĩra ũndũ-inĩ wothe ageka. Nĩ akanina andũ arĩa marĩ hinya na Ngoja, andũ nĩ arĩa a akagacĩra. Ngai. Nĩ akagacĩra ũndũ wothe ageka, na nĩ akanina andũ arĩa marĩ hinya, na nĩ Andũ a akanina hau Ngai. kĩenda Andũ a andũ a Ngai. Ngai, na nĩ akanina kanitha. Nĩguo. Nĩ akagacĩra ũndũ wothe ageka, na nĩ akagĩa na hinya mũno, na nĩ akanina andũ a Ngai. Ta thikĩrĩriai inyuĩ mũrahonoka, mũtigũtiga kũhũrwo, na kanitha ndĩgũtigaga kũhũrwo yathira. Andũ a kũhũra kanitha matigũtĩraga, tondũ kĩrĩa Caitani arenda kũrehe nĩ new world order. Tondũ kanitha no ĩgũthiĩ kũhũrwo, kanitha ĩkũhũrwo nĩgetha gũke kanitha ĩmwe, na kanitha ĩyo yoke ĩmwe rĩ, yarie kĩndũ kĩmwe, ĩrehe mawatho mayo. Ti ũrĩa Pastor Sam okaga haha akahunjia, nĩ njũkage haha ngahunjia ũrĩa nyandĩkĩirwo, nĩ njũkage haha ndikahunjia ũhoro wa roho mũtheru wa Ngai, nĩ ngoka haha ndikaria ũhoro wa rogi, tondũ ũguo nĩguo Caitani arenda kũrehe new world order. Na nĩgetha wĩtĩkie Bibilia nĩ ya ma, maũndũ maya monetwo nĩ mũndũ wĩtagwo Danieli. Koguo inyuĩ andũ a Ngai mũrahũrwo social media, mũkĩragwo kanitha gũtirĩ Ngai, mũkĩragwo mũtige maũndũ macio mothe rĩ, megũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrĩria, tondũ mũndũ ũrĩa ũgoka gũtũteithia, ũgoka gũteithia kanitha kuma mbara-inĩ ĩyo nĩ Ngai. No Jesu we mwene nĩwe ũgoka gũteithia kanitha. Mbara ĩyo ĩrathiĩ social media ya makanitha, gũtirĩ mũndũ, ta reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ mbara ĩyo, o inyuĩ mũrahonoka na inyuĩ mũrambĩrĩria kũhunjia, mbara ĩyo mũkũmĩkora kuo na ĩgũtũra kuo, na andũ megũtũra marumaga kanitha, andũ megũtũra marumaga hunjia, andũ megũtũra mokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Mũndũ ũrĩa ũgoka kũrĩhĩria andũ acio no Ngai. Mũndũ ũrĩa ũgoka kũrĩhĩria kanitha no Ngai, tondũ twĩ ũthamaki wa ndamathia na maũndũ maya no nginya mahanĩke. Koguo inyuĩ mũratwĩrorera haha, inyuĩ ahonoku, rũgamai na magũrũ manyu, honokai biũ, rũgamai na mũcimamo, tuĩkai andũ matarĩ a kwagaga, mũtigatuĩke ta ciana cia kĩroho, andũ a gũtwarwo nĩ rũhuho ona kũrĩa na kũrĩa o kũrĩa rwoka. Inyuĩ rũgamai na mũrũgamo, na nĩgetha tũrũgamĩre ũthamaki ũyũ wa Ngai, tondũ mbara ĩrĩa ĩkuo nĩ ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa Caitani. Na nĩ wega mũno kũmenya Ngai ahũthagĩra andũ, Caitani nake ahũthagĩra andũ. Rĩrĩa mũkũigua andũ makĩrumana social media, rĩrĩa mũkũigua andũ makĩaria mĩario mĩũru ya gũũkĩrĩra kanitha, menya nĩ ndamathi ĩraria, tondũ nĩ kũrĩ na new world order ĩroka ya gũtua kanitha ũmwe nĩgetha Caitani ahote gũthamaka. Amen, amen. Amen. God bless you so much. Bukuru nĩ ngũthiĩ na mbere kũrĩthoma ndainũka, tondũ nĩ ndĩraigua rĩna ũhoro mũnene. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ, Pastor Sam. Tũtanarĩkia nĩ ũgũgĩtũhoera, na nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩkĩenda gũka kũrĩa kanitha-inĩ, ũmũhe direction na mathaa ma Friday nĩ ũgũtwĩra nĩ kuma thaa cigana nginya thaa cigana. Ĩĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Okay. Mathaa ma crusade tũrambĩrĩria door to door, ĩyo tũrambĩrĩria thaa 4, na crusade tũkoka kanitha-inĩ thaa 7 tũkarĩa na tũkanyua, nĩgetha ithaa rĩa thaa 9 tũkaumĩra crusade, kuma thaa 9 nginya harĩa roho mũtheru wa Ngai egũtũteithia. Koguo wiki yothe ya ĩno ya kiumia gĩkĩ yothe twĩ kanitha-inĩ. Na twĩ mahoya-inĩ tondũ tũrakorwo tũkĩhora crusade, na crusade ĩrambagĩrĩria thaa 9. No angĩkorwo nĩ ũhunjagia na nĩ wendete kũhunjia Ngai, ũka kanitha-inĩ kuma thaa 4 cia kĩroko, tondũ nĩ tũrĩthiaga door to door, nĩ ta kuga nĩ tũrĩthiaga mũrango kwa Evangelism. mũrango, evangelism, nĩgetha tũthiĩ tũhunjie ũhoro wa Kristo, na hwainĩ tũgoka nja crusade kuma mũthenya wa gatano, juma na kiumia twĩ hau. Nĩguo. Ĩĩ. Iguo. Ĩĩ. Thank you mũno. Ngwenda rĩu mahe namba ya thimũ, no matarĩrie ũrĩa mũndũ angĩgĩũka kũrĩa kanitha-inĩ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi magakiuma kũnene. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Umĩte na taũni, ũkũingĩra ngari namba 39, ĩgũkũiga handũ hetagwo kwa Maji. Ũkũharũka kĩanda kwa Maji police post, njĩra ĩyo ĩringĩte Dandora, nĩ ũgũka stage ĩtagwo Mũng'etho. Hau nĩho tũgakorwo na crusade, no kanitha ĩ rũgongo wa Super Primary. Alafu he nyamũ ndĩrekĩra map-inĩ yakwa, ĩtagwo Google Map kana ĩtagwo atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, no ũ search hau CCI Umoja Thiri, ĩgũkũrehe hau. Alafu he tũratathi ndĩrekĩra, he flyers ndĩrekĩra nyamũ-inĩ yakwa, no ũ scan. Ndĩrekĩra Facebook-inĩ yakwa na ngekĩra ĩno ya WhatsApp. Ĩĩ, karatathi kau no ũ scan hau na nĩ gegũkũrehe nginya kanitha-inĩ gwitũ. Ĩĩ, nĩguo. Tũkoragwo kanitha-inĩ kuma mũthenya wa Monday, mũthenya wa Tuesday prayer warrior ũtukũ, mũthenya wa Wednesday fellowship, mũthenya wa Thursday ĩmwe kwa ĩmwe mahoya na deliverance, na mũthenya wa Friday twĩna mahoya, na mũthenya wa Sunday ĩyo ũtarĩ kanitha no ũke tũthome hamwe nawe, na Ngai nĩ egũkũrathima. Amen, amen. Ĩĩ. Rĩu nĩ gũtũhoera tũkĩrĩkia, na ndiũĩ kana no aheana namba ya thimũ. Ĩĩ. Kũmahe namba ya thimũ. Nĩ ndacokera rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 07 27 397 608. Na ũreke ngiuge hau, ngĩigua nĩ kũrĩhĩra nginya Saimo, kũmwĩkĩrĩra maguta. Ĩni, ona kĩoke. Nĩguo, nĩguo. Ĩni, na aruti aya wĩra, ciana ici, Ngai amũrathime. Inyuĩ mũrathoma gũkũ, ona inyuĩ mũgĩũkĩtwo nĩ ũrĩa mwĩkaga, ithuĩ to tũmatwĩkĩre ngari maguta. Ĩni. Na nĩ wega mũno ũguo. Ĩni, moke kũu tũhunjie hamwe. Moke matwoe video, tũkorwo twĩ live. Very true. Ithuĩ tiguo? Ĩĩ. Ĩĩ, Saimo, ndĩrenda njarie hau. Ĩhĩ, hau aria mũno. Ĩĩ, Aria hau, mũno, aria mũno. No Nĩ rĩu hau nĩ wĩra-inĩ wakwa. Ĩĩ, no ũtũrũgamĩre. Mũndũ ũngĩenda gũ-sponsor ũndũ Mũndũ ũcio, ũgũka ũgakorwo wĩ live. gũ-sponsor, ũkorwo wĩ live. Nĩ ndakũhe kamwanya kau. No kamweke kau no waranĩrie na Saimo. Very true. Ingĩigua atĩ nĩ wa sponsor live ĩyo ya thikũ ta 3, na ciana ici citũ irathomera gũkũ, tũmonie wĩra wa kũruta na tũmonie na ithuĩ kũhunjia, no tũkene mũno. Ona ngĩigua no ũguo o ũrĩa Ngai, o ũrĩa Ngai egũgũteithia. Ũngĩigua nĩ ũkorwo nĩ wĩna mũini ũngĩenda agoka-inĩ kũ, na wĩigue Ngai nĩ akũhete ũhoti no ũhote kũmũrĩha, tondũ matingĩũkaga tũhũ. Ĩĩ, nĩ ũkũmwĩkĩra Hũrĩra maguta. Pastor Sam. Hũrĩra. Ti gwĩkĩrĩrwo maguta acio, nĩ kũrĩhwo. Nĩ kũrĩhwo. Ui. No kwĩ amwe matarĩ a kũrĩhwo. Tarĩu twĩ na ũmwe ũgakorwo kuo na tũgakorwo na bandi yake ĩtagwo Sirwa GP. Wow, taigua. Ĩĩ, tũgakorwo nake, nĩ agakorwo live na bandi yake. Ũngĩigua ona niĩ nĩ ũgũkĩnjĩkĩra maguta, Saimo ekĩrwo maguta. Very true. Ĩĩ, na tũgĩ sponsor studio ĩno, kĩrĩa nĩgetha kĩrĩa ĩtarĩ rĩ ĩkĩgĩe. Tũkahota gũtũma ciana ici citũ mathoma rĩ, nganeo ta 5. Mũgathiĩ Tũgoka na mũkaruta wĩra. Tũgathiĩ tũkaruta wĩra, ndwĩke guo na Ngai nĩ egũkũrathima. Ĩĩ, nĩguo. Ũgakĩruta wĩra weka atĩa? Kiugo kĩa Ngai kiugĩte tungatĩra Ngai matukũ ma ũnini waku, kwĩ hĩndĩ ũrĩkũra. Nginya 100 wĩragwo rĩrĩ nĩ 100, ngiri wĩragwo ĩno nĩ ngiri, ũkarora. Ũgatigaga waikio haha. Ĩĩ, watiga ĩyo nĩ ngiri ta ndorera rĩu, igagĩtũteithia na kĩ? Rĩu nĩ wega mũno gũkĩ sponsor wĩra wa Ngai. Kĩo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 10, nake ũrĩa wamũkagĩra mũnabii, tondũ nĩ mũnabii, nĩ akagayana kĩheo kĩa mũnabii. Koguo ũngĩka ũguo nĩ tondũ wa Ngai, kĩrĩa na ithuĩ tũrathiĩ kĩrathimo kĩrĩa tũkũrathimwo nĩkĩo, nawe nĩ ũgũkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathimoi mũno na ndĩmwendete. Amen. Kei tũhoe. Jesu mũgane, twagũtĩa nĩ tondũ wa andũ aku. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yaku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe grace ya gũtuĩka hunjia. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtwamũra. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa ũhaka ũcio ũtũhakĩte wa roho mũtheru wa Ngai. Nĩ twagũtĩa mwathani. Nĩ ndarathima mũndũ wothe ũranjĩndorera na arĩa megũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Mũthamaki, nĩ ndarathima mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa njata ciao indaibatĩtwo, nĩ ndacicokia na tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Arĩa mũthamaki njata ciao ciĩkĩrĩtwo nduma, tweherie nduma ĩyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa njata ciao cioetwo nĩ ũthamaki wa nduma na ikagũithio thĩ, ndoka na authority ĩrĩa Ngai ũhete. Nda Ndaoya njata icio na ndacicokia mĩtũrĩre-inĩ yao na ndacicokia harĩa ciagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima mũthamaki andũ arĩa maratũrora, arĩa matarĩ mwana, ndatangatha ũtugi mũthamaki wa kwamũkĩra mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mũthamaki matatheremaga na arĩa mũthamaki marumirwo, ndatangatha kuma ndagĩka ĩyo irumi icio nĩ ndacimunya na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Na tondũ mũthamaki ũnjĩtĩte nĩgetha ndathimanage na nĩ ũhete mũthamaki hinya wa kũrathimana, ndarathima mĩtũrĩre yao, ndarathima mũndũ wothe ũratwĩrorera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩra Ibrahimu, we mũthamaki ũrĩa ũkamũrathima nĩ agatuĩka kĩrathimo, nake ũrĩa ũkamũruma nĩ akarumwo. Mũthamaki tondũ nĩ ũhete ũtugi ũcio wa kũrathimana, ndakĩrathima andũ aya, ndarathima biacara ciao, ndarathima mawĩra mao, ndarathima platform ĩno ya Saimo hamwe na aruti ake a wĩra hamwe na thukuru ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũthamaki nĩ wandehire thĩinĩ wa platform ĩno, ndarathima ciana ici na ũndũ wothe megwĩka. Ngai, ndũgatetĩkĩre mũthamaki ona ũmwe atĩ cukuru ĩno mũthamaki njata yao na kĩoneki kĩao gĩkarangĩrĩrio nĩ thũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndamakaba na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai hamwe Simon na famĩlĩ yake hamwe na cukuru ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, hamwe na eroreri aitũ. Ithuĩ tũtikumĩra kwago, ithuĩ tũtikumĩra kwa ũragũri, nĩ twehithe ũhitho-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mekũrũaga mbara cia kĩroho, ndatangatha mbara icio nĩ ciakinya mũthia. Arĩa mekũrũaga na witchcraft, ndatangatha mũthamaki mbara icio nĩ ciakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha mahinya mothe ma nduma, ũthamaki wothe wa ũgo, ũthamaki wothe wa ũragũri, nĩ twaũnyita mĩgwate na twaũrehe rungu rwa makinya maitũ, na twatangatha ũthamaki waku nĩguo gũthamaka studio ĩno, nĩguo gũthamaka famĩlĩ citũ, bũrũri witũ wa Kenya, ũthamaki-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwĩciria, nĩ thengio mũthamaki nĩ tondũ wa ũguo weka. Thiĩ na mbere mũthamaki na gũtũtuga na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you so much. Twathiĩ wega, Ngai amũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ tũmwendete. Asante sana. Hello everyone and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute, na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje, and we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for another about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. We have I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home. Come over, let us learn. And to just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo and just see what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like, before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like, it's a very conducive space for someone to learn. It's a great, great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoove. Yeah, hey, I'm a videographer, video editor, photographer. You Yeah. have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah, So what can you say about Skymo? It's a When nice. did you join Skymo? I can't remember, but How was the journey? It was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah, Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes, Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film kaa yote. Eh? So tunafanya filming pamoja. Vibaya. Tuko hapa for one year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the product, film and production, and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah. tell us something. Welcome to Skymo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Hey, ilikuwa fun. Hey, ilikuwa very fun. All right, let's come to our, where's our DJ? Ah, we have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? Ah, you see? So who is going to talk? Tell us, what did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. Yeah. So would you tell people to come to Skymo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major, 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 major. Wagwan. Welcome to Skymo. Huu kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, by the way, leo ni fun day. Tunasikia poa. So kenye naweza Unasoma nini hapa? mi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Yeah. Siwezi sema kitu Tuambie, ingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa acha wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam, eh? Yeah. Sitaki kuenda sana. Yeah. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo, halo. Mi naitwa Friki Unaitwa nani? Shika. Naitwa George. I'm a photographer. As a photographer, Mi ndo photographer wa leo. Skymo mtajibamba, everything is free, free wifi. Mi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa ama niwadhikithe kidogo? Hebu dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa Skymo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Wakuje. Malcolm. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki Tell us by the no uliza swali. Sema something. Watu wakam Skymo. Skymo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni tuku Skymo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, eh? Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And Tell them where we went the other day. Where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kehara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through Skymo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. Skymo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? Mimi na study videography na photography. So, naweza sema at Skymo mtu anajibamba akilearn vitu anafaa kulearn and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So Good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at Skymo, studying media production and hopefully nita put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to Skymo. Skymo is the best place to be and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to Skymo? We ukikuja tu Skymo, huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu anapata atapata mahali pa kuishi. Eh, nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, loo ziko ndani, kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu Skymo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to Ziko Skymo. kibao. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join Skymo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn To come online online. classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who is going to be who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.